welcome you to come and reign. Come and reign, Holy Spirit. We welcome you to come and reign. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale.
tawala siku ya leo. Tawala Bwana, tawala. Adabara za Mungu. Abia Mungu atawale kwa maisha yako. Abia Mungu atawale kwa huduma lako. Ambia Mungu atawale kwa kanisa hili. Ambia Roho wa Mungu ashuke kwa kanisa hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tawala Roho wa Mungu. Yesu Kristo, tawala siku ya leo. Tawala mfalme wa wafalme. Tunakuomba utawale katika jina la Yesu Kristo. Tawala kwa huduma langu mfalme wa wafalme. Tawala kwa maisha yangu siku ya leo. Katawala kwa kanisa hili siku ya leo. Tawala kwa ibada hili siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, tunakuomba asubuhi hiyo God. Tawala. In the name of Jesus Christ our Father, shuka na nguvu yako, shuka na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, uweze kutawala siku ya leo. In the name of Jesus Christ our Father, oh my Father, my Father, my Father, tunakugoja siku ya leo, ututembelee kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba oh God, the King of Glory, uweze kututembelea kwa njia kubwa. In the name of Jesus, in the name of the Lord. Jinsi tuingia katika mlango huu, hatutatoka vile tulikuwa oh God, lakini tutatoka tukiwa tumebadilishwa katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, na kuomba in the name of Jesus Christ, jinsi nilivyoingia oh God, sitatoka jinsi nilivyo, lakini maisha yangu mfalme yatakuwa yamebadilika oh God. In the name of Jesus, natangaza in the name of the Lord, hata wote ambao wataingia katika madhabahu haya, in the name of Jesus Christ our Father, natangaza maisha yao haitakuwa ya kawaida tena, lakini mfalme wa wafalme utawabadilishia maisha, kwa sababu Roho wa Mungu unatawala siku ya leo. Mwenye nguvu na mamlaka ako kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Yeye ambaye anafufua, yeye ambaye anaponya, yeye ambaye anatenda miujiza, yeye ambaye anaokoa, yeye ambaye anakomboa, ako kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord. Na ndiye ambao tunatangaza, ndiye ambao tunanena in the name of Jesus Christ. Ria makota rabayanda. We declare our Lord Jesus Christ our Father, my God, in the name of the Lord upon us, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza mfalme wa wafalme, kufunguliwa kwa wote, kufunguliwa kwa wagonjwa, kufunguliwa in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii mfalme wa wafalme si ya kawaida, si ya kawaida mfalme, lakini mfalme wa wafalme, wengi wataponywa, wengi watabadilishwa maisha, wengi watafufuliwa, wengi watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo natangaza in the name of Jesus Christ, because the Holy Spirit of God is manifesting in this place. The Holy Spirit of God is overflowing in this place katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anatembea kama mfalme wa wafalme, like the lake of God. In the name of Jesus Christ, in the name of the Lord, Roho wa Mungu anashuka like the flood of water
Jesus, in the name of Jesus, in the name of the Lord, na kulowesha kila mahali, na kulowesha, oh God, the King of Glory, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Roho wa Mungu, oh God, the King of Glory, anatembea na anatembea, oh God, in the name of Jesus Christ, katika ibada hii, in the name of the Lord, in the name of Jesus, Roho wa Mungu mtakatifu anatembea, anatembea, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, oh God, the King of Glory, because of your manifestation. We worship you, Jehovah Father, because of your grace. We worship you, Jehovah Father, because of your power. In the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, haufananishwi na kitu chochote kile. In the name of Jesus Christ, our Father, oh God, the King of Glory, in the name of Jesus, you are able, oh God, the living Father, in the name of Jesus Christ, our Father, you split the waters, oh God, and you make the way, oh God, the King of Glory, in the midst of water, in the name of Jesus Christ, our Father, you split waters, oh God, the living God, in the name of Jesus Christ, our Father, unatoa maji kwa jiwe, in the name of the Lord, the King of Glory, you give food in the wilderness, you are the Lord of Lords, you are the mighty God, and you are faithful Father. That's why, Jehovah Father, we worship you. That's why, God, the King of Glory, we glorify your holy name this morning in the name of Jesus, because this Lord is in us, because this Lord is working today in the name of Jesus. You are able, God and Father. You are good, God, the King of Glory. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. There is none like you, Jesus. There is none like you, Father. Oh God, the King of Glory, you are able, God. Jehovah Father, God, the King of Glory, you are able, Father. You are Jesus Christ, our Father, oh God, who live forevermore. We worship you, Jesus. We give you glory and the honor. And there is none like you, Jesus Christ. Oh my Father, you are glorious, God. You are able, Jesus Christ. Kitu kingine haufananishi na kitu kingine, haufananishi Yesu na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Na kitu kingine haufananishi Yesu na kitu kingine haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi
haufananishi Yesu na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unabariki baraka ambayo mwanadamu hawezi bariki. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi kutoa. haufananishi Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi mfalme, na kitu kingine, haufananishi Yesu, haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine. wewe ni Mungu mwingi wa rehema, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi haufananishi na kitu kingine, haufananishi mfalme, haufananishi na chochote kilicho duniani Jehova, haufananishi na kitu chochote Jehova, haufananishi Yesu na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haulinganishi, ulinganishi Yesu,
umweza Jehova, ulinganishi na chochote Jehova. Nitakuabudu Mungu wangu, asubuhi ya leo niwe tunaabudu Jehova, huwezi linganishwa, unaweza yote, unaweza Mfalme, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Mfalme. Ulinganishi Jehova, ulinganishi Mfalme, ulinganishi Baba yangu, ulinganishi Yesu, ulinganishi Yesu, ulinganishi Yesu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unabariki baraka ambazo mwanadamu hawezi bariki. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya, unatoa neema ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unatoa huruma ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Fananishi Yesu na kitu kingine, fananishi Yesu na kitu kingine, fananishi Yesu, fananishi Mfalme, fananishi Baba yangu, fananishi Yesu na kitu kingine, fananishi na kitu kingine, Mfalme, haufananishi Roho wa Mungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ogo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Haufananishi Roho wa Mungu. Hawezi kufananishwa. Hawezi kufananishwa na madaktari. Hawezi kufananishwa na wafalme. Hawezi kufananishwa na kitu chochote kile. Oh God, tunakukiri siku ya leo, hauwezi kufananishwa, hauwezi fananishwa. Oh God, in the name of Jesus, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Wewe ndio Mungu ambao unaponya, wewe ndio Mungu ambao unafufua wafu. Oh God, the living Father, unaponya magonjwa yote, unainua Roho wa Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Tunainua jina lako, tunainua jina lako, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, zote ni zako Roho wa Mungu. Asante, asante, asante. Tunakushukuru Roho wa Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ufananishwe, wewe ni Mungu mkuu mfalme.
Jehovah Father, oh God, milima yayeyuka, oh God, the King of Glory, kwa jina lako Yesu Kristo, uliumba kila kitu mfalme, rimaka ya mtaramaramayando. We worship you, Jesus. We worship you, mighty Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are able, you are able, you are able, oh God. Katika jina la Yesu Kristo, uko na nguvu ya kuponya, uko na nguvu ya kubadilisha, uko na nguvu ya kufufua wafu, uko na nguvu ya kuinua, uko na nguvu ya kuponya magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Isiyowezekana kwa binadamu inawezekana kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Isiyowezekana kwa madaktari inawezekana kwa jina lako. Isiyowezekana Jehovah Father hata kwa serikali yetu ya Kenya, mfalme wa wafalme, inawezekana kwa jina lako. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa zote, pokea sifa zote katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, mfalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Yesu Kristo ambaye ulikufa na ukafufuka na siku ya leo uhai. Jehova Father, tunasema asante. Tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Uko hai siku ya leo, uko hai ndani yetu mfalme, uko hai Jehova Father. Jinsi ulivyokuwa ukitenda hata siku ya leo unaweza, hata siku ya leo unaweza katika jina la Yesu Kristo. Jinsi uliponya magonjwa yote, jinsi ulikomboa, oh God, jinsi ulikemea mapepo yote, jinsi uliinua watu wako, jinsi ulifufua Yesu Kristo, hata siku ya leo unaweza, unaweza Jehova Father, unaweza kufanya, unaweza kufanya Yesu Kristo mambo makubwa na mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na ni mfalme wa wafalme. Pokea sifa God. Thank you Jesus. Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 Baba unaweza, hakuna kama wewe. Oh, unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza mfalme, unaweza Baba yangu.
jina lako Yesu Kristo. Unabariki mfalme, unainua Yesu Kristo, unabariki watu wako, unatenda miujiza, unatenda mambo makuu. Tunasema ni asante, tunasema ni asante mfalme. Unabariki, unabariki, unainua, unainua, unainua. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unabariki, unabariki, unabariki. Hakuna kama wewe. In the name of the Lord. Tukiendelea na worship, nataka tusome neno moja ya utangulizi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Neno la Mungu katika Luke chapter 18 and verses 1 mpaka verses 7. Tutasoma haraka haraka ndio tuendelee na maombi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Neno la Mungu linasema katika jina la Yesu, Luke chapter 18 and verses 1. Then Jesus told his disciples about a parable to show them that they should always pray and not give up. Ya kwamba Yesu Kristo akafuza parable. Parable na Kiswahili ni mfano. Hallelujah. Ama story. Praise the name of Jesus. Na akasema akatufuza parable ndiposa tuombe bila ku give up. Hallelujah. Na Biblia inasema katika verses 2, he said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. And there was a widow in that town who kept coming to him with a prayer, grant me justice against my adversary. For some time he refused, but finally he said to himself, even though I do not fear God or care about men, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice, so that she won't eventually wear me out with her coming. And the Lord says, listen to what the unjust judge says, and will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you that he will see them, they get justice, and quickly whoever, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth. Praise the name of Jesus. Amen. Ya kwamba Yesu akafuza kuhusu huyu mwanamke ambaye alikuwa widow. Widow ni mwanamke ambaye hana bwana. Praise the name of Jesus. Na ambaye amekufiwa. Si ndio? Praise the name of Jesus. Na huyu widow alikuwa anaenda kwa unjust judge. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu judge alikuwa unjust.
hakuwa jaji mzuri vile. Praise the name of the Lord. Alikuwa ni wale majaji tuseme wa kuchukua hongo. Praise the name of the Lord. Ndio watoe just. Praise the name of Jesus. Lakini huyu mwanamke alikuwa anaenda huko kila wakati, anaenda kuomba justice. Praise the name of the Lord. Na alienda akaenda mpaka huyu jaji akaona ya kwamba huyu mtu atanichokesha kwa kukuja hapa kila siku. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akasema ya kwamba nitamjibia maombi yake. I will grant her just. Praise the name of the Lord. Ndio asiwe anakuja hapa kila wakati. Hallelujah. Kwa sababu atanichokesha kwa kuja sana. Praise the name of the Lord. Na Mungu anasema ya kwamba kama huyu ni unjust judge. Praise the name of the Lord. Kama huyu ni ule judge ambaye anachukua hongo. Praise the name of the Lord. Ule judge ambaye si mtakatifu. Hallelujah. How about our God? Wakati tunamuomba usiku na mchana. Praise the name of the Lord. Anaweza jishindwa kutujibu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima persist in prayer. Hallelujah. We shall persist in prayer. Biblia inasema hapo verse 1 ya kwamba alifunza hii parable ndio watu waombe bila kukufa moyo. Praise the name of the Lord. Ama bila kufaint. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo hatutachoka kuomba. Hallelujah. Siku ya leo ni kujiachilia kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usichoke kuomba chochote ambao unahitaji siku ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu na atakupea. Praise the name of the Lord. Wengi ambao wamekuja hapa wakitaka ugonjwa, Mungu anaachilia wakitaka uponyaji. Hallelujah. Mungu anaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameugua magonjwa kwa miaka mingi, siku ya leo ni siku ya uponyaji. Hallelujah. Kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko our physicians. Hallelujah. Kuliko madaktari. Ndiye amewapea hekima ya kutibu. Praise the name of the Lord. Na huyu Mungu ndiye ambaye ametupea kila kitu ambao tuko nayo. Kama ni mapua alikupea macho, alikupea miguu. Kama ni macho inakuuma, ako na nguvu ya kurepress. Hallelujah. Kama ni miguu iko na shida, ako na nguvu ya kurepress. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata ukikuja hapa ukiwa kiwete, hallelujah, siku ya leo utatembea kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu ambao tunahubiri ako hai. Hallelujah. Na hajashindwa kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya. Hallelujah. Mkono wa Mungu si mfupi kwamba ati ameshindwa kuokoa. Praise the name of the Lord. Ni vile tu hatuna hiyo imani, lakini siku ya leo tumepata imani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukikuja hapa ukiwa mgonjwa, amini ya kwamba utaponywa. Praise the name of the Lord. Na wale ambao wanatutazama kwa television, kama uko hapo wewe ni mgonjwa, karibia hapa kwa madhabahu ya Bwana. Tuko Jadhaini huko Theophilus Church. Hallelujah. Na kama uko hapo uko na mtoto kiwete, hallelujah, Mungu wetu anaponya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukuje hapa na ukibie sana sana. Ibada ya siku ya leo ni ibada ya miracles. Hallelujah. Kwa hivyo ukibie siku ya leo kama hujapitwa na kitu chako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutaendelea na worship, ujiachilie kwa Bwana. Omba chochote ambao unataka siku ya leo. Pia Mungu nataka hii vipawa zote za Roho Mtakatifu siku ya leo zimeachiliwa katika madhabahu haya. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo kama unahitaji kipawa yoyote siku ya leo imeshaachiliwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kuamini na kuomba kwa imani. Tukiendelea kwa maombi, endelea kuomba chochote ambao unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father. Tupe worship. Ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Bwana, ninasongea, ninasongea,
yako Baba, ninasongea. Ninasongea chini ya miguu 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 yako Baba, ninasongea. Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Intercede in the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo ambayo imekushinda? Haiwezi shinda Mungu wetu. Ni nini hiyo ambayo imekulemea? Haiwezi lemea Mungu wetu. Ni nini hiyo ni ngumu kwako? Haiwezi kuwa ngumu kwa Mungu wetu. Oh God, in the name of Jesus, tunasongea chini ya miguu yako. In the name of Jesus. Miguu yako Baba, ninasongea, tunasogea katika miguu yako Yesu Kristo. Tunasongea katika jina lako, oh God the living Father, katika jina la Yesu Kristo, tukileta mahitaji yetu kwako Mfalme. In the name of Jesus Christ our Father, tukuomba Mfalme siku ya leo uweze kutujibu, oh God the living God, uweze kutujibu mahitaji yetu yote. In the name of Jesus Christ our Father, tunaleta mizigo yote kwako, kwa sababu kwako Mfalme kuna upumuzisho. In the name of Jesus Christ, tunaleta mizigo ya magonjwa, tunaleta mizigo yote Mfalme wa Falme chini ya miguu yako Yesu Kristo, tukiomba kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Tunaleta magonjwa ya Kenya, tunaleta magonjwa ya country yetu ya Kenya, tukiomba Mfalme uweze kuiponya. In the name of Jesus Christ Jehovah Father, tunaleta mahitaji yetu ya Kenya Mfalme wa Mfalme, tuikuomba Yesu Kristo uweze kututimizia. In the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, tunaleta mambo yote kwako Yesu Kristo, tukijua kwako Mfalme wa Mfalme kuna suluhisho. In the name of Jesus Christ, for you are able God and precious Father. Oh God, in the name of Jesus, tunasongea kwako Mfalme, tunasongea kwako Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ our Father, tunasongea miguuni mwako asubuhi ya leo Mfalme. The Offidas Church, oh God, tunasongea miguuni mwako. In the name of Jesus Christ, tukiomba kuhurumiwa. In the name of the Lord, tukiomba kurejeshwa. In the name of Jesus Christ, tukiomba mambo makubwa itendeke. In the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my Father, my Father and my God, you are able to do all things. You are able to do all things, oh God. Katika jina la Yesu Kristo, rejesha makazi ya watu wako, rejesha biashara za watu wako, rejesha maisha ya watu wako, rejesha in the name of Jesus watu wako Mfalme wa Wafalme. In the name of the Lord, ili ndio bila tu siku ya leo.
leo. Hili ndio ombi letu, mfalme wa wafalme. Tunakuriria asubuhi ya leo, tukijua ya kwamba wewe unaweza yote, tukijua ya kwamba hakuna ngumu la kwako Yesu. In the name of Jesus Christ, tukijua ni muweza wa yote, tunakuriria siku ya leo. Viofira chachu mfalme, tunakuriria in the name of Jesus. Hata kwa watu wetu mfalme ambao hawajamjua Mungu Yesu Kristo, tunakuriria kwa sababu yao neema ya Mungu na huruma za Mungu ziweze kuwafikia popote walipo. In the name of Jesus Christ, tunariria watoto wetu mfalme. Oh God, in the name of Jesus, ambao wamefungwa siku ya leo, Roho wa Mungu uweze kuwafungua. In the name of Jesus, nguvu ya na mamlaka ya madhabahu haya, in the name of Jesus, iweze kutembea popote. Oh God, the King of Glory, uweze kutembea kila mahali. In the name of Jesus Christ, ukirejesha chochote mfalme ambao kimeshukuriwa na chochote ambao kimeimbiwa. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. In the name of Jesus Christ, oh God, in the name of the Lord, rejesha, oh God, the King of Glory, makanisa katika country yetu ya Kenya. Jehovah Father, tuondolee vita zote. In the name of Jesus, because you are able, God, and precious Father, because you are good, oh God, we worship you, we give you glory katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme kwa sababu unaweza yote. Asante mfalme kwa sababu unaweza yote. Angalia kanisa lako la Kenya mfalme, liko na kilio Jehovah Father, because of the persecution ambayo imekuwa ikinukia makanisa yetu ya Kenya. Mungu wetu mfalme, unaweza kumaliza yote, unaweza kuituondolea katika jina la Yesu Kristo. Wakati Peter mfalme wa wafalme ambapo alikuwa amefungwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba kanisa liliomba, oh God, the King of Glory, malaika wa Mungu akashuka na akaondoa Peter kutoka kwa gereza. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, uko na nguvu na mamlaka ya kuondoa kanisa Yesu Kristo kutoka kwa gereza ambayo makanisa imewekwa. Yesu Kristo mfalme wa wafalme, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wetu na wewe ndio mfalme wetu. Nguvu na mamlaka ni zako, uko na nguvu juu ya wafalme wote. Jehovah Father, uko na nguvu ya kuwatawala. Jehovah Yesu Kristo, tawala maisha yao. In the name of Jesus, tawala Jehovah Father serikali yetu ya Kenya. In the name of Jesus Christ, tawala huko ndani, kutoka kwa president, governors wote, MP, oh God, the King of Glory, hata kwa MCAs, hata kwa chief, oh God, in the name of Jesus, hata kwa MP, oh God, the King of Glory, serikali yote, kwa polisi wote wa Kenya mfalme. In the name of Jesus Christ, our Father, kwa security yote mfalme in our country Kenya. In the name of Jesus, umetupa nguvu na mamlaka. In the name of Jesus Christ, our Father, oh my Father, my Father, Jehovah Father is the King of Glory. Is our task, Jehovah Father, to pray for our country Kenya. In the name of Jesus, we worship you, we give you glory and the honor katika jina la Yesu Kristo. Kama mfalme, oh God, the King of Glory, tutakuwa tukiombea country yetu, tutakuwa tukiombea serikali yetu. Tunaomba msamaha mfalme wa wafalme, na wache kutoka siku ya leo kama vile uliongelesha Bishop Jehovah Father ya kwamba wa Mother Prayer Day 3 itakuwa siku ya kuombea Jehovah Father those Gentiles in the name of Jesus, na kuomba mfalme wa wafalme Jehovah Father tuwezeshe, oh God, kwa hili jambo in the name of Jesus, kwa sababu unaweza yote, wewe ni mfalme wa wafalme. Thank you Jesus, thank you God. Rima Shantarabahande, Rima Sharabahande, Rika Yantarabarabando.
rianterere bayandara baba babo shekererea rinaitiriri barakaya rianterere mayando. In the name of Jesus Christ our Father, oh God the King of God, tutafanya kazi yako, tutasimama oh God the King of Glory, tutasimba ufa oh God the King of Glory. Jehovah Father, in the name of Jesus Christ, kanisa lako litasimama, kanisa lako litafanya kazi lake. In the name of Jesus Christ, kanisa la Theophilus Church siku ya leo mfalme wa mfalme litasimama katika pengo. In the name of Jesus Christ, na kuintercede mfalme wa mfalme. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, hatutachoka kuomba, hatutachoka kuintercede, tutaomba mfalme wa mfalme until you do something, until something happens upon our country. In the name of Jesus Christ, we shall pray, we shall intercede until something happens. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kanisa la Kenya tunakuomba nguvu ya intercessory katika makanisa yetu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Now my Father, my God, ria makuta na magadia ritaridai kushikirikaria antamara marama yantererebo shantarabahaya ridiri karina makuriri mayando aritaridai kaya tikirikiria mashana na mahatiri bahatara bahata rika yanta kariri karakata kiri maka oshana mahatara barabahaya ridiri kaya tararia makoshekererebo yasara hatari yantekere makaya tarabahaya urima shatoro boboshi akatia siaria nimenene mahatari yakata urukusha katakaridika makaya. In the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, oh God, in the name of Jesus Christ, oh Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh Lord, in the name of Jesus, thank you Lord, thank you Father. Oh Lord, in the name of Jesus, do something in the name of the Lord, do something in the name of Jesus, do something in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Do something, oh God, do something today, do something, oh God, in the name of Jesus Christ. Oh Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, tenda jambo siku ya leo. In the name of Jesus, hili ndilo ombi letu, hili ndilo ombi letu. In the name of Jesus. Thank you Father, we worship you Jesus, we worship you my Lord, we worship you Jesus Christ. There is none like you God. Thank you Father.
We give you glory and the honor, Father. There is none like you, Jesus. We worship you and we honor your name, Father. You are glorious, God, and faithful, Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God, we pray and also we believe. Hallelujah. Dakika moja tu tuendelee na maombi nikihado over. Hallelujah. Nataka tusome neno la Mungu katika 1 Corinthians chapter 12. Wakorintho wa mbere kwa ajili ya mũrango wa 12 kwa ajili ya hau emwe nigetha ngiheana microphone nigetha hau hangĩ tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wakorintho wa mbere 12 kwa ajili ya 1. Ndĩna Biblia ya Gĩthũngũ na koguo ngũthoma na Gĩthũngũ. Na mwathani ni Jesũ Kristo ni Ngai. Hallelujah. Now about spiritual gift, brother, I do not want you to be ignorant. Hallelujah. Tukerwo atirĩrĩ ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru tũrahoyo nĩ Ngai agatĩra atirĩrĩ nĩ Paulo ũraria haha. Praise the name of Jesus. Akauga atirĩrĩ ndiramũhoya mutigakorwo ignorant. Praise the name of Jesus. Mutigakorwo na muhuthia kuciarikio Gikuyu kuhuthiriria yarego. Hallelujah. Tutigakorwo na kuhuthiriria. Praise the name of Jesus. Iheo cia Roho Mũtheru kanitha wa Ngai rucini rwa muthi turero tutigakorwo na horo wa muhuthia. Praise the name of Jesus. Na tukerwo atiriri, you know that when you are pagan somehow or other you were influenced and led astray to mute idols. Praise the name of Jesus. Ati hindi ria tutari ahonoku kana riria tutoe Ngai. Praise the name of Jesus. Hena idols iria ciare thĩinĩ witũ. Hallelujah. Angĩ marĩ na idols cia dawa cia kulevya na wari addicted na dawa cia kulevya na ndũngĩikarĩria ũtanyuĩte. Hallelujah. Kila mundu he kindu kiria kiho kiria kiamuhete. Praise the name of Jesus. Na kiu nikio kiari Ngai yaku. Hallelujah. Tondu ungiikarira utegwika uguo. Hallelujah. No tukerwo atiriri hindi tutahonokete twagucagiririo ni Ngai icio. Praise the name of Jesus. Hindi twathia twekaga maundu
nĩũndũ wa ngai icio. Praise the name of the Lord. No mũthenya wa mũthĩ tukero, therefore I tell you that no one who is speaking by the Spirit of God say Jesus be cursed, and no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Na tukero atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu tũtiakĩũĩ Ngai, hĩndĩ ĩyo twahoya mĩhianano, na hĩndĩ ĩyo twohetwo nĩ maũndũ. Praise the name of the Lord. No mũthenya wa mũthĩ tukero atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ Ngai nĩ arumu. Praise the name of Jesus. Angĩkorwo na Roho Mũtheru. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ mũndũ angiuga Jesus is the Lord atangĩkorwo na Roho Mũtheru. Praise the name of the Lord. Koguo wĩna Roho Mũtheru nĩkĩo akũhotithagia kuga atĩ Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Praise the name of the Lord. Wĩna Roho Mũtheru nĩkĩo akũhotithagia kũrathimana. Praise the name of Jesus. To Roho wa Ngai atũraga thĩinĩ waku. Hallelujah. Rĩrĩa wĩtĩkirie, rĩrĩa wahonokire, nĩguo Roho wa Ngai aingĩrire thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa waumũrire na ũkiuga atĩ kuma ũmũthĩ nĩndetĩkĩra Jesu Kristo ta mũhonoki wa ngoro yakwa. Nĩndaregana na ngai icio cia mĩhianano, nĩndaregana na ngoma na mawara mothe ma ngoma, ndaregana na maũndũ mothe ma ũrĩa mũcukani, na nĩndetĩkĩra Jesu ta mũhonoki wa ngoro yakwa. Na ũkĩra Ngai nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mũthenya ũcio nĩwahonokire na ũkĩihũrio na Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Koguo ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩno, angĩkorwo no ũmbũrire rĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo, wĩna Roho Mũtheru na atũraga thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Na tũkerwo atĩrĩ kanitha wa Ngai, there are different kind of gift but the same Spirit. Praise the name of the Lord. Atĩ kwĩna iheo nyingĩ cia Roho Mũtheru thĩinĩ wa Roho ũmwe wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩ Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa twarĩirio nĩ Jesu Kristo, tũkerwo atĩ nĩ mũkamũkĩra Roho Mũtheru, na mwarĩkia kũmwamũkĩra nĩ mũkagĩa na hinya. Praise the name of Jesus. Na Roho Mũtheru tũkona agĩũka thĩinĩ wa arutwo a Jesu Kristo thĩinĩ wa Act of Apostles chapter 2, akĩmaharũrũkĩra nothe makĩaria na ruga njerũ. Praise the name of Jesus. Na gĩ kaũndũ kangenagia hau ũguo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa maragia, mũndũ warĩ hau akorwo nĩ mũikamba aiguaga gĩikamba gĩkĩario. Praise the name of the Lord. Mũndũ warĩ hau akorwo aragia gĩ-China aiguaga gĩ-China. Praise the name of Jesus. Mũndũ warĩ hau akorwo aragia Kĩmĩrũ aiguaga Kĩmĩrũ gĩkĩario. Praise the name of the Lord. Koguo andũ a mahetwo ruga difference. Praise the name of Jesus. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratũharũrũkĩria gift cia Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Kwĩna andũ mekũheo kĩheo gĩa kũ-interpret. Hallelujah. Tondũ wĩra wa Ngai nĩ tũrathiĩ kũraihu, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa French, tũgũthiĩ Canada, tũgũthiĩ Asia. Praise the name of the Lord. Na tũrahitaji andũ a interpretations, andũ a kũ-interpret ruga. Praise the name of the Lord. Na koguo Ngai arĩ o kũharũrũkĩria hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Tũkerwo atĩrĩrĩ, there are different kind of service but the same Lord. Praise the name of the Lord. Koguo kwĩna ũruti wa wĩra mũingĩ thĩinĩ wa Ngai ũmwe ũrĩa tũtungatagĩra. Praise the name of the Lord. Koguo kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa gũthambia kanitha, kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũhura itĩ, kwĩna arĩa mahetwo wĩra wa kũhunjia, kwĩna arĩa mahetwo mawĩra ma gũthondeka kĩgongona kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Kwĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũkua indo cia Ngai cia mbara. Praise the name of Jesus. Kwĩ arĩa mahetwo wĩra wa kũ-intercede, kwĩ arĩa mahetwo wĩra wa kũhoya. Koguo wĩra ũcio wothe tũhetwo nĩ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa Ngai umwe na niwe Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa tutihetwo iheo icio, wakora mũndũ ahetwo kĩheo gĩa wĩra wa prophecy, ũmũiguĩre wiru aca, we nĩ ũhetwo kĩngĩ. Praise the name of the Lord. Na kiu ũhetwo nĩkĩo Ngai akũhete nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũkorwo wĩ complete. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa Ngai gĩgagĩtwĩra, tũgathiĩ na mbere na kwĩrwo, now to each one the manifestation of Spirit is given for the common good. To one there is given though the spirit of message of wisdom. Praise the name of the Lord. Koguo kĩheo kĩa mbere kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũkerwo atĩ kwĩna kĩheo gĩtagwo wisdom, kana nĩkĩo gĩtagwo ũũgĩ. Praise the name of the Lord. Kĩheo kĩu kĩa ũũgĩ kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Na tũkerwo atĩ amwe
mekuheo kiheo gĩake kĩa ũgĩ. Praise the name of the Lord. Kwĩ mũndũ ũmwe waheirwo kĩheo kĩa ũgĩ thĩinĩ wa Bibilia etagwo Solomon. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa Ngai kirauga atĩ aheirwo kĩheo kĩa ũgĩ na kĩheo ũtonga mũingĩ. Praise the name of Jesus. Na andũ mabũrũri different mokĩte kũigua ũgĩ ũrĩa ũrauma kanua-inĩ gake. Praise the name of Jesus. Koguo o nawe mũthenya wa ũmũthĩ wetikia kiugo gĩkĩ Ngai egũkũhengera ũgĩ. Andũ aingĩ marĩũkaga kũigua ciugo tu iria cirauma kanua-inĩ gaku. Praise the name of Jesus. Tondũ nĩ ũrũka kũũmĩrĩria andũ. Praise the name of Jesus. Nĩ ũrĩũmagĩrĩria andũ, nĩ ũrĩhe andũ counsel tondũ ũgĩ ũrĩkoragwo thĩinĩ waku. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, to another the message of knowledge by the means of the same Spirit. Praise the name of the Lord. Na angĩ makaheo kĩheo kĩa ũmenyo. Praise the name of Jesus. Na utaũku gũcia nĩyo knowledge. Hallelujah. The spirit of knowledge. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twetikia kiugo gĩkĩ kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio nĩ knowledge ya Ngai. Praise the name of Jesus. Knowledge ya gũtaũkwo kiugo gĩkĩ na njĩra ya magegania. Praise the name of Jesus. Andũ moragie revelation mũndũ ũyũ nayo yumĩte kũ? Hallelujah. Miaka yake ndĩhuana ũkoĩ na revelation igana ũguo. Praise the name of Jesus. Background yaku ndĩiganĩte ũkoĩ na revelation igana ũguo. No Ngai nĩ egũkũharũrũkĩria knowledge yumanĩte na kwĩ Ngai. Ũrĩtaũkagwo maũndũ na ũkamenya maũndũ ma Ngai marĩa mehithe-inĩ mũno tondũ Jesu Kristo kiugo kĩa Ngai gĩratwĩra atĩ Roho Mũtheru nĩ ahotaga kũmenya maũndũ marĩa me mariku mũno thĩinĩ wa Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo Roho wa Ngai aingĩra thĩinĩ witũ twakona kĩũgĩ kĩa knowledge tũrĩkoragwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marikĩrĩte ma Ngai. Praise the name of Jesus. Tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Hallelujah. Koguo nĩ tũgwĩtia knowledge na Ngai nĩ agũtũikũrũkĩria knowledge mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of Jesus. Tũkerwo atĩrĩ, to another faith by the same Spirit. Hallelujah. Koguo kinya wĩtĩkio ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Hallelujah. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtũharũrũkĩria wĩtĩkio. Praise the name of Jesus. Koguo kwĩna andũ makorwo makĩhoera arwaru na makahona. Ndĩreciragia kiugo gĩkĩ ngeciria atĩ nĩ tũgũkinya handũ Ashas harĩa ũguo na kwĩna Ashas harĩa ũguo. Praise the name of Jesus. Andũ makĩingĩra ũguo hakohe na mũndũ mũrwaru ana ndarĩkinyaga haha mbere atahonete tondũ Ashas arĩ mũhundumiagĩra harĩa mũrango-inĩ. Praise the name of Jesus. Mũndũ oka muohe Ashas nĩkĩ arĩkoragwo wa kũmahundumĩra harĩa ũguo. Hallelujah. Nĩgetha moka marĩikaraga makaigua kiugo kĩa Ngai mohoretwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Tondũ kila mũndũ nĩ egũikũrũkĩrio hinya wa Roho Mũtheru na kila mũndũ nĩ ekũheo kĩheo gĩake. Praise the name of Jesus. Koguo tũkorwo twakũhingũra ngoro citũ nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra iheo ici. Praise the name of Jesus. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 12. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga, to another gift of healing by the one Spirit. Praise the name of Jesus. Koguo kinya ũhoro wa kũhonania. Hallelujah. Nĩ ũkũingĩra thĩinĩ witũ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mekũheo kĩheo kĩa ũhonio. Hallelujah. Nĩo marĩ operataga ũhonio gũkũ. Praise the name of Jesus. Na koguo Ngai akũharũrũkĩrie kĩheo kĩa ũhonio tiga kũhingĩrĩria ngoro yaku, tungatĩra Ngai na kĩheo kĩa Ngai akũhete. Praise the name of Jesus. Andũ aingĩ njiguaga makiuga arĩa mena kĩheo kĩa ũhonio. Hallelujah. Nĩ njugaga gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Praise the name of Jesus. Nĩ njugaga gĩakwa nĩ hetwo kĩheo kĩa ũinjilisti na maũndũ macio. Praise the name of Jesus. No kowe nĩ ũhetwo kĩhonio kĩnyite na moko merĩ. Praise the name of Jesus. Na ngaigua andũ makiuga atĩ arĩa makona kĩheo kĩu kĩhonio atĩ wĩikarĩte ũguo ũkaigua mũtwe nĩ wa gũtura. Praise the name of Jesus. Nake Ngai akwa agĩkuonia hena mũndũ ũngĩ ũraturwo nĩ mũtwe. Praise the name of Jesus. Koguo Ngai akuonia waigua gĩturwo nĩ mũtwe tiga kuga mbũthĩ ndwarĩte. Hallelujah. Menya atĩ wĩna kĩheo kĩa ũhonio kwĩna mũndũ ũraturwo nĩ mũtwe ũbatiĩ kũmũhoera. Praise the name of Jesus. Waigua gĩturwo nĩ nda ukamenya atĩ niĩ ndingĩrwara no hena mũndũ mũrwaru
arabatara kuhoerwo araturwo nĩ nda. Praise the name of Jesus. Koguo tukona ũtaũku wa kũmenya iheo ici cia Roho Mũtheru. Arĩa makona kĩheo kĩa prophecy angĩmonagio magĩciria tarĩ kũrota ndĩrarota. Praise the name of Jesus. Maũndũ maya no mandironio. Hallelujah. Ũkerwo maũndũ ma ũyũ ũkauga ai anga nĩ gwĩciria ndĩrecirĩria. Praise the name of Jesus. Ngai akũhengera kĩheo gĩkĩ kĩamũkĩre na moko merĩ na ũkĩrutithie wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai agathi na mbere na kuga to another miraculous powers. Praise the name of Jesus. Andũ agwĩka Jesus na deliverance. Hallelujah. Koguo kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio kĩheo kĩu kĩa miracles. Praise the name of Jesus. Kwa andũ mekũheo kĩheo kĩu gĩa gwĩka miujiza gĩa kũhonia itumumu, andũ arĩa matathiaga magathiĩ. Praise the name of Jesus. Andũ arĩa matarĩ na moko mega makagĩa moko mega. Praise the name of Jesus. Na iheo ici cianagwo nĩ Roho Mũtheru na nĩtũgũciamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Kwa andũ monaga tarĩ ng'ano na mageciria nĩ ng'ano cikoragwo kuo. Praise the name of Jesus. Mageciria rĩngĩ nĩ sarakasi rĩrĩa maigua atĩ hena mũndũ ũtaronaga nĩona. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa maigua mũndũ ndarathiaga nĩathiĩ. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa maigua mũndũ ndaraiguaga nĩaigua, makona ta gũtakoragwo na ũndũ ũcio. Praise the name of Jesus. No ũndũ ũcio wĩkuo tondũ nĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mekũharũrũkĩrio ũhoro ũcio wa miracles. Nĩ mekũigĩrĩra andũ moko, nĩ mekũhona, nĩ mekũhoera itumumu na nĩ cikũigua na nĩ cikuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Tondũ Ngai ũrĩa wekaga maũndũ macio ariũkagia kuo akahonia itumumu thĩinĩ witũ na atũraga thĩinĩ witũ. Hallelujah. Tugathi na mbere tukĩrwo to another prophecy. Hallelujah. Ũhoro wa ũnabii. Praise the name of Jesus. Koguo kwĩna arĩa mekũharũrũkĩrio ũhoro wa ũnabii. Hallelujah. Nĩ marĩonagio nĩ maũndũ, nĩ marĩaragĩrio nĩ Ngai na nĩ marĩoragia uge wa Ngai. Praise the name of Jesus. Marĩkorwo me mouthpiece ya Ngai kana oracle ya Ngai. Praise the name of Jesus. Nĩo marĩaragia kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Na tukĩrwo atĩrĩ to another speaking in different kind of tongues. Hallelujah. Angĩ nĩ marĩaragia ruga difference. Praise the name of Jesus. Angĩ nĩ marĩaragia in tongues, heavenly tongues. Angĩ nĩ marĩaragia ruga cia gũkũ thĩ gĩikamba na ndũrĩ waria. Nĩ ũrĩaragia gĩcaina na ndũrĩ wathiĩ thukuru. Praise the name of Jesus. Nĩ ũrĩaragia gĩthũngũ na ndũrĩ wona ibuku rĩa gĩthũngũ. Praise the name of Jesus. Tondũ ũhoro wa ruga nĩ ũkũrekerio thĩinĩ witũ. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ ũhoro wa wĩtĩkio. Hallelujah. Nĩ njũĩ angĩ no mecirie nĩ ng'ano atĩ no ũthiĩ China ũkĩhunjia ũguo wanjie kwaria gĩcaina na ndũrĩ waria gĩcaina na andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Praise the name of Jesus. Ngai nĩwe ũgarũraga ruga. Hallelujah. Kwĩ andũ makaga etagwo the Tower of Babylon. Praise the name of Babel. The Tower of Babel. Praise the name of Jesus. The Tower of Babel. Rĩrĩa maka kĩtawa kĩu ũguo. Praise the name of Jesus. Ngai nĩwe wamagarũranirie ruga. Tondũ maragia ruga ĩmwe akĩmagarũranirie ruga. Praise the name of Jesus. Koguo rĩu mũndũ akĩanjia kwaria ũyũ akaria Gĩkamba, ũyũ akaria Kĩmĩrũ, ũyũ akaria Kĩmaathai. Praise the name of Jesus. Koguo etia gĩciko akaheo icembe. Praise the name of Jesus. Tondũ matiataũkanaga ruga. Koguo angĩkorwo Ngai nĩahotire kũgarũra ruga ciao hĩndĩ ĩyo, ona rĩu Ngai no akũhengere ruga ũtarĩ wakorwo nayo. Praise the name of Jesus. Tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai ũtũraga tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tukĩrwo to another, the interpretations of tongues. Koguo kwĩna arĩa mekũheo ũhoro wa gũtaũra ruga. Hallelujah. Koguo ũhoro wa gũtaũra ruga nĩ ũrekererio thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩ arĩa marĩaragia na thiomi angĩ magataũra. Tondũ nĩ tũkũheo ũhoro ũcio. Praise the name of Jesus. Tondũ no gwĩtia tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkaheo. Praise the name of Jesus. Tondũ Ngai aheanaga ũrĩa aheaga kũrĩ ũrĩa wothe ekwenda. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩkakiuga atĩrĩrĩ, and these are the work of one and the same Spirit, and he gives them to each one just as he determines. Praise the name of the Lord. Koguo aheanaga kwĩ ũrĩa wothe egwĩtia ũrĩa ekwenda. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa mũthĩ ndũkanoge gwĩtia. Hallelujah. Wendaga kĩheo kĩrĩkũ? Niĩ ndĩrenda kĩheo kĩa ũnabii. Hallelujah. Na nĩ gĩkũharũrũka thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah.
koguo kiria giothe urenda amukira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No wĩtio kinya ciothe uga ni ndirenda ciothe. Praise the name of Jesus. Nake Ngai akuhengere ciothe. Praise the name of the Lord. No uga ni ngwenda kiki nawe uheo. Praise the name of Jesus. Koguo tugithi na mbere na mahoya. Ira Ngai ni kiria kiheo kiria ndirenda witie. Praise the name of Jesus. Tondũ twĩkigongona na Ngai ni akuharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukuheo worship ndagĩka ĩmwe na ũthi mbere ya Ngai wĩre Ngai ni ndakũhea kiheo gĩkĩ kĩrĩa we waigua nĩ kĩega nĩ njũĩ nĩ wandĩka na korwo ndũnandĩka wĩna Bibilia ũkarora kĩrĩa ũrenda ũgetia. Praise the name of Jesus. Na nĩtũkũheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wabatara iheo ici ciothe. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrabatara gũkorwo na anabii, nĩ tũrabatara gũkorwo na andũ a kũ-interpret, tondũ tũgũthiĩ kinya mabũrũri ma nja, nĩ tũgũthiĩ kũndũ kwĩna French, andũ na ithuĩ tũkĩaragia gĩ-French, no nĩ tũgũbatara mũndũ ũraria gĩ-French. Praise the name of the Lord. Nĩ tũgũthiĩ America, nĩ tũgũthiĩ kũu guothe, nĩ tũgũthiĩ Dubai, nĩ tũrabatara andũ mekwaria kĩ-India, tukihunjagĩria a India. Praise the name of the Lord. Na tũrabatara we wamũkĩre kĩheo gĩkĩ nĩgetha Ngai eke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo tũheo worship wĩtie kĩrĩa we ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Jesu, we muera Jesu, we muera Jesu, we muera Jesu.
twamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mũtugiria gũtuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo speaking tongues, interpretation of tongues. Rokia muthenya wa mothe okira mundu okire kwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arokirie iheo ciaku Ngai igũrũ rĩa andũ aya mũthamaki wa thamaki arokia ũhoro wa ũhonia ũhoro igũrũ rĩa andũ aya arokia ũhoro wa ũnabii igũrũ rĩa andũ aya arokia ũhoro wa kwaria na thiomi njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arokia ũhoro wa prophecies in the name of Jesus Christ arokia ũhoro wa ũũgĩ arokia ũhoro wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo reka ũmwe wa mfalme wa falme atuĩke wa kũmũkĩra atuĩke wa kwamũkĩra kũringana na ũrĩa wothe kwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oh my Father, my God, rina itari na kutari hande ashata baraka teke sekerebo imana asiana mahantere bayando riante kaya tarara bahando rekerere heosiaku rekerere heosiaku rekerere heosiaku aikene mekori na thiamicero akene mekori taunafi aketaiseba kaine meotaora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo cirekerie nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ ndakuhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo reka kila mũndũ amũkĩre reka kila mũndũ amũkĩre iheo cia Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo erokia ũhoro-onio rima ya ntarama yando amũkĩra ũhoni igũrũ rĩaku amũkĩra ũnabii igũrũ rĩaku amũkĩra ũhoro wa kwaria na lugha igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amũkĩra iheo njerũ katika jina la Yesu Kristo natangaza I decree and I declare in the name of Jesus Christ iheo cia Roho Mũtheru igũrũ rĩaku ũmũthĩ igũrũ rĩaku in the name of Jesus igũrũ rĩa kanitha waku Ngai reka Roho Mũtheru akorwo igũrũ rĩao Jehova Ngai mwene hinya wothe na iheo ciothe cia Roho Mũtheru katika jina la Yesu Kristo in the name of the Lord in the name of Jesus in the name of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my God, asante mfalme kwa sababu ya kuachilia nguvu, asante kwa sababu ya kuachilia gift in the name of Jesus Christ. My Father, my God, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, the King of glory in the name of Jesus. Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku, Ngai ũndũ wa kũrekeria iheo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahoya maitũ matigũkorwo me ma kawaida, ũrutĩri witũ wa wĩra ndũkorwo wa kawaida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna hinya mwerũ igũrũ ritũ, Roho wa Ngai igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twamũkĩrĩte iheo ciaku katika jina la Yesu Kristo, iheo cia ũnabii thĩinĩ witũ katika jina la Yesu. Oh God, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo nĩ twaciamũkĩra mũthamaki, nĩ twaciamũkĩra ngoro-inĩ citũ, nĩ twaciamũkĩra mũthamaki mũnene wa ita, nĩ twaciamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twaciamũkĩra
netwasiamukira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩtwamũkĩra irio ciaku, nĩtwaciamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwamũkĩra ũrutĩri wa wĩra mwerũ katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, rianta kataraba kataya, eshana makante menanama, limenana siana kaya tekeremo, rita rakusa kutarama, ente manosia katirika, rita makutu purupusha kata, rina kaya antarama kanta. In the name of Jesus Christ, requiesce Roho Mũtheru, sirute thĩinĩ witũ, sirute wĩra thĩinĩ witũ, sirute wĩra thĩinĩ witũ, sirute wĩra thĩinĩ witũ, sirute wĩra thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, requiesce Roho Mũtheru, tuĩke cia gũthamaka thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo, rĩtuĩke rĩa kwambarario, rĩtuĩke rĩa gũtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina la Yesu. My Father, my Father, my God, my God, in the name of Jesus Christ, oh Lord, in the name of the Lord, kanitha waku Jehova Ngai nĩũkũruta wĩra na njĩra ya magegania, nĩgwĩka maũndũ na njĩra ya magegania ũrĩa ũthethĩtie kũhota gũtũtaũka Jehova Ngai, tondũ arĩa maihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru mahuana Jehova Ngai o ta rũhuho rũtoĩ kũrĩa ruma na kũrĩa rũthiaga. Twoya Jehova Ngai iheo ici Ngai citigũtaũkĩka nĩ andũ a thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩwĩka maũndũ manene, nĩũgwĩtũgĩria kũhĩtũkĩra iheo ici, nĩũgũtũgĩra kũhĩtũkĩra iheo ici, nĩũkũgocwo kũhĩtũkĩra iheo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ Ngai na mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene tene, mũthamaki mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩgocithie igũrũ ritũ Ngai nĩ ũndũ wa iheo Jehova Ngai iria warekeria thĩinĩ witũ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na mwenye nguvu na mamlaka yote. In the name of Jesus Christ, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Oh Lord, you are faithful Father, you are faithful God, you are faithful Father, oh God, the living Father. To our Father you give, oh God, you are spirit without measure. In the name of Jesus Christ, urekairie Roho waku Mũtheru gũtarĩ gĩthimio gĩothe, gũtarĩ gĩthimio gĩothe kũguo Jehova Ngai. Oh my Father, my God, twamũkĩra Roho Mũtheru Jehova Ngai gũtarĩ ona gĩthimio, God the King of Glory, twamũkĩra the whole Jehova Father, in the name of Jesus Christ. Oh Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, kĩrĩa twamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩtirĩ ona gĩthimio gĩothe. Jehova Ngai mwene hinya, koguo Jehova Ngai tũtigũthimwo nĩ andũ, oh God the King of Glory, tũtigũthimwo nĩ ndũrĩrĩ, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtingĩthimĩka, gĩtirĩ ona gĩthimi. Jehova Ngai ũtũhete Roho Ngai atarĩ na gĩthimio gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my God, asante Roho wa Mungu, asante Mungu mwenye nguvu, wewe mwenye mamlaka, Roho wa Mungu. Thank you Jesus Christ our Father for doing this in the name of the Lord. Asante kwa kutenda haya katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, akini maritauraga thiomi, akimatagataura dreams, akini maritauraga visions in the name of Jesus Christ our Father. Toniurekereria igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mungu, asante Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Thank you Jesus Christ our Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. We give you glory and honor. Nobody, Jesus. Thank you, Father, the King of glory. We worship you, Jesus. We give you glory and honor. Thank you, Jesus Christ. Tondu maria mothe ndanahoya ni wikaga Ngai wakwa. Thengio ni kundua muguthaithia utuku na muthenya.
na bararia rĩtwa rĩaku twĩ hamwe na ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twatea rĩtwa rĩaku tũkĩrĩa bararagia mũno makĩria, tondũ nĩ wona rũcinĩ rũrũ gũtwagĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Ũtwarĩria na njĩra ya ibuku rĩa Korinitho wa mbere 12, mũthamaki ũgĩtũririkania ũhoro wa iheo ciaku iria ũheanaga Mwathani. Nĩ ũtũiguaga ũtukũ na mũthenya tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra. Thengio nĩ iheo ici warekereria nyũmba-inĩ yaku. Thengio nĩ hinya ũrĩa warekereria nyũmba-inĩ yaku. Thengio nĩ wega ũrĩa warekereria nyũmba-inĩ yaku. Thengio nĩ ũhoti ũrĩa warekereria nyũmba-inĩ yaku. Hoya rĩrĩa tũrakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ gũtũtũrĩria iheo ici warekereria thĩinĩ witũ. Na arĩa marĩ nacio Ngai ũmerũhĩrie hinya igũrũ wa iheo ici. Mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũgũtungatĩre rĩu mũthenya, tondũ ũtukũ nĩ ũrĩkĩtie kwerekera. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho, nĩ tondũ warĩaria rĩake rĩrĩa kwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gake ũmwĩre nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũkũhe ihinda rĩngĩ waranĩrie nake. Nĩ gũkũhe ihinda rĩngĩ ũmũkaĩre wĩ nyũmba-inĩ yake. Tumũra kanua gaku ũmwambararie ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai kĩhoti, nĩ Ngai mũigua-tha. Ndacokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũthamaki wa thamaki. Nĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũnene, amũkĩra maũndũ mothe mũthamaki. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Baba, nĩ wara wambĩrĩirie thĩinĩ wa ngoro citũ. Awa mũthingu na ũraiga nĩ waroka kũrĩkia kĩgongona kĩa riri. Nĩkĩo twatumũra tũnua twitũ na ndungata ciaku iria thagathagĩte na ũkaharĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Baba, tũgũkenera na tũgũtĩĩa, tũkwambararie, tũkũgocia, tũkũinamĩrĩra, tũgũturĩrie ndu, tũkũinĩre, tũkũrũgarũgĩre mũthamaki, ona tũkwĩra nĩ wega. Nĩ tondũ wa gũtũtua gũthaithia ũtukũ na mũthenya mũthamaki. Nĩ thengio Ngai nĩ marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. Thengio nĩ marĩa wĩkĩte nyũmba yaku mũthamaki. Thengio nĩ ũmenyereri ũgitĩrĩte ndungata ciaku kĩgongona. Thengio nĩ ũgitĩri ũgitĩrĩte ciana ciaku mũthamaki. Thengio nĩ ũgitĩri ũgitĩrĩte indo iria ũtũhete mũthĩnjĩri. Thengio nĩ kũgitĩra mĩĩrĩ itũ mũthĩnjĩri mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki. Thengio nĩ kũrekereria roho waku nyũmba-inĩ yaku mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tha ciaku iria ũreketie mũthamaki ũrĩ tha rũcinĩ rũrũ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona. Thengio nĩ ũhonania ũrĩa warĩkia kũrekereria nyũmba-inĩ yaku. Twatea rĩtwa rĩaku na twarambararia, twarĩkumia, twarĩgoca. Twoiga nĩ itheru na rĩna hinya na gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twagũtĩĩa mũno na twakũnenehia Ngai, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. Tũrĩ o nyũmba-inĩ yaku Ngai, watũiguĩra tha, watũrehe mũthamaki, watũma tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩaku tũgũcokerie ngatho. Tũrakwĩra gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki wa thamaki. Watũhotithia, watwĩkĩra hinya, watũtũrĩria kĩĩrĩgĩrĩro Baba. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano Jehova twĩ njĩra-inĩ ĩno tuonereirie. Tũtikwambararia Ngai ingĩ kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũgũkwambararia oro we wiki kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Tũgũkũnenehia oro we wiki kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Tũkwambararia rĩtwa rĩaku we wiki kĩhoti mũtheru wa Jakubu, tondũ nĩwe ũhotaga maũndũ mothe mũthamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ harĩa tũkinyĩte. Twagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũgũtũtwara Baba. Nya tũrĩkĩrĩrie mũthamaki ũrĩ tha. Ũthamaki waku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ waguo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra korwo hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa roho waku gwĩtĩkĩrio korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku mũnene wa nene.
nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Twahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Amen. Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ na tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũikara thĩ. Hallelujah. Hallelujah. Jesũ akumio. Ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ anjiguĩrĩire tha akandehe nyũmba-inĩ yake, tondũ gũkorwo nyũmba-inĩ yake nĩ kĩama na nĩ kĩrathimo. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, ngamũcokeria nĩ tondũ wa hinya wake, ngamũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, ona ngamũgatha mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ ndĩrona o mũndũ aroka ekindĩrĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Kuoguo nĩ tũkũrĩtio gĩkĩro kĩngĩ nĩ Ngai, tũtegweterera gũtinda tũkĩrwo tũke itĩ iria ci mbere. Mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa Ngai. Wathĩki nĩ mwega, twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ngai arathime Pastor Daniel, na nĩ tũramũmicĩte mũno, nĩ twakena nĩ gũkorwo hamwe nake. Ngai amwĩke wega, amũhithe wega-inĩ wake, amwaramĩrie mĩhaka yake, amũhe kĩrĩa abatarĩte, ona ũnabii ũcio etia Ngai amũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Okĩte tũke nyũmba-inĩ ya baba tũrĩkie gũtungata twĩ hamwe na ndungata ciothe iria Ngai arekereirie ithuothe twerirwo twĩ ndungata. Koguo o mũndũ harĩ ũtungata wake ũrĩ. Nĩ ngwenda tondũ Ngai nĩ areka tũigue maandĩko macio, na arĩa tũtegũkinyĩte he maandĩko mathomirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter 18 kumia verse 1, na maandĩko macio nĩ mekugaga ũrĩa Jesũ aheanire ngerekano ya mũndũ ũmwe, atĩ mũndũ ũcio ndetigĩrĩte Ngai, no nĩ harĩ mũtumia wa ndigwa wathiaga o rũcinĩ o mũthenya agathiaga akamwĩra ndĩhĩria, tondũ ena hinya ũcio wa kũrĩhĩria. Sana atumia aingĩ a ndigwa nĩ cira wao hotomagio magatunywo indo ciao, na mũtumia nĩ athiaga o mũthenya, no nĩ hakinyire handũ nake ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ona harĩa itetigĩrĩte Ngai, niĩ nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgetha atigage kũnogia na gũka o hĩndĩ. Maandĩko macio no megũthiaga na mbere makaiga atĩrĩrĩ, atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩnoga kana tũtikanogage nĩ kũhoya, tũthiae na mbere na kũhoya ũtukũ na mũthenya, na Ngai witũ
twamuhoya tuko na muthenya no egukinya handu one ni tumuringiriirie muno na ni tumuhoire muno na kiarikie wa gutwika atia wa gutuigua na gutuhingiria koguo riria twi thiini wa nyumba ya Ngai tutikananoge ni kuhoya tumenyage ati mahoya ni mohinya wa atheru othe ni twacoka twahithio no guthito guthiana mbere twacoka twaheo maandiko mangi thiini wa 1 Corinthians 12 na iyo niyo gwenda tuthie nayo na tugithie na Corinthians iyo ni gwenda twambe tuthome thiini wa maandiko ma Lamentation mashakaya kana maombolezi na Kiswahili no tulio thiini wa 1 Corinthians 12 tuthie thiini wa mashakaya mashakaya ithatu namba cia gutara ni 958 verse 21 uhoro uyu niguo ngwiririkania na nikio nguikara o ndanyite uhoro uriku uhoro ucio twarikia kuheo thiini wa maandiko ma 1 Corinthians 12 twerwo mundu uria wina roho ni ahotaga kuga Jesu ni mwathani na mundu ndangihota kuga ati Ngai arorumwo githe tiguo maandiko macio meguthiaga ati uhoro niguo ngwiririkania na nikio nguikara o ndanyite uhoro wa ati roho mutheru niwe urutaga wira thiini witu na niwe uraruta wira thiini witu uhoro ucio niguo ngwiririkania ati roho wa Ngai niguo wi thiini wakwa na noguo nguikara ndanyite ati roho mutheru ni arauga uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie na Jesu Kristo ni aroka kugira kanitha koguo hindi ria ndi thiini wa nyumba ya Ngai ndikuriganirwo ati Kristo ni aragira kanitha na noguo ndeikaraga ndanyite ndiutanyaga utuko na muthenya itekunoga na itegutigithiria toiguo toguo twainirwo ni muini wa rwimbo ati ndoiga baba ni wega tondu wanduire muguthaithi utuko ona muthenya ndaiga baba ni wega ni tondu wa kiria giothe Ngai uhete maria mothe ndanahoya Ngai ni uhete na ni uiguite naguo muthenya wa umuthi kurio kiria twahoya twi thiini wa nyumba ya Ngai ati ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biu ni gutuika tha ciake itire hindi ithiraga twerwo roho uyu mweri niguo utumaga andu amwe magie ugi githe tiguo Corinthians yo gutwiraga roho uyu mweri niguo utumaga andu ange matuike arathi kana anabii roho uyu mweri no roguo utumaga andu magie na kiheo gia kuhonania roho uyu mweri no roguo utumaga andu magie na kuringana maandiko macio uria meguthiana mbere tondu roho ucio ni umwe na niguo wa Jesu Kristo koguo ti maroho magayukanite ati ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biu ni gutuika tha ciake itire hindi ithiraga koguo ni oka guturirikania nikio tutaninitwo mundu uria utegiriire na kiheo aheo chance iyo nigetha ahoe kiheo mbere-ini ya Ngai na haha ni ngwenda kuga ati tha cia Ngai itire hindi ithiraga he hindi maandiko twaheirwo tukirwo ati kiheo Ngai aheanite ndari hindi ericukagwo no kindu kiria mundu ekaga ni guthiaga athiaga akamenyera Ngai amenyera Ngai ati ona handu homenya kiheo gia guthioma kana gia guthiomora thiomi kiheanagwo ni Ngai ukamenyera Ngai ugakoraga nginya ona uracigweta o uguo na gutire na undu urauga ni itheru tondu ni umenyerire Ngai haha ri ngauga atiriri ni wega to mituganire ya Jehova ri irokaga rucini o rucini verse 20k3 mitugire yake irokaga iri o mieru rucini o rucini kwihokeka gwaku ri ni kunene muno kwihokeka kwa Ngai uyu turerwo horo wake ni kunene muno
tondu angoro ni kiheo kiria twahoya reke huthire Pastor Daniel tondu ni agweteirie ro haha na aiga we ni eriragiria kuheo kiheo kia unabii. Mituganire ya Ngai irokaga emieru o rucini tondu kiheo kia unabii to unabii ati uhoe Ngai akuhe. Koguo hindi iria wagweta wahoya kiheo kiria wahoya wi mbere-ini ya Ngai, gia na kumenya ati kiheo kiu nginya ni gigutuma wage toro, tondu kiheo kiu wa mbere kiikaragio na mahoya. Kiheo kiu ni kibataraga thiko cia kwĩima nigetha uikarie kiheo giaku kigima. Kiheo kiu umenye haria anabii aingi moreire. Anabii gutire kindu kininani ta anabii, gutire kindu kiuraganaga ta anabii, tondu mundu ucio ni aramenya nie ndi munabii na ndi na breakthrough na Ngai ni ahete kiheo, na kiheo giki ndericukagwo. Anabii ni mahuthiraga kiheo giki uru muno gia kunina andu, waga gwika uria arenda, waga kuingira njira-ini iria arenda, aikia ritho hari indo ciaku waga kuhingia uguo. Anabii ni manyitaga kiheo giki makoraga, ni maninanaga. Na kuninana guku turakuona thiini wa maandiko ma athamaki. Haha mundu ugwitwo Elisha athie na anengerwo hinya agairwo maita meri ni ndungata yake Elija, riria erirwo wanyona ngithie ni hindi o niguo riamukira hinya. Arikia kuigirira nguo cia munabii wa Ngai mai-ini na hakigia njira, akira murima uria kindu kia mbere aninire ihĩ 42. Ni muona unabii ni kunina ninaga. Ungikorwo nduri na umenye tha cia Ngai ni nyingi na itire hindi ithiraga, ugie na ihinda ria guthaithanagirira kiheo giki kia unabii nigetha giture kina muoyo, kiheanaga muoyo, tondu unabii ni wa kuheana muoyo no ti kunina. Koguo unabii uyu ni ukaurimira, ukaruta gicunji giaku ukaurutira igongona nigetha unabii uyu ture na ururu, nigetha unabii uyu ture na ngogoyo, nigetha unabii uyu turage na hinya. Hindi ciothe urikoragwo kimenya ati kiheo giki giakwa ni ndi thiko iria ndikihingagira kuria irio na kunyua. Kiheo giki giakwa ni ndikirutagira igongona. Kiheo giki giakwa tondu ni Ngai ukuhete, tondu mundu ugwitwo Elisha onire ihĩ cikimuona na nĩ matondu tukiumbitwo o uria Ngai atumbite mumbire ri. Na Elisha ari na kihara ri, na ihĩ itire na oru ona itioi ocio ciona kihara igwika atia, no gukena na gutheka ikiugaga kimwe kwasa ihĩ ni njega biũ na ni njũru biũ, na nikio ciĩragwo itithiaga ũthoni tondu kimwe makionanĩrĩria ũguo ciothe. Rĩu nĩ imagine munabii wa agairwo hinya hau ihĩ 42 imũng'etheire ũguo ikiuga Ngai tarore ikihara magiturũkĩtie gĩtigĩtio hanini, na citiarĩ na ũhoro. Ihĩ citiarĩ na ũru, nyonaga ihĩ ici ta ciaimĩte ta ũrĩa rĩu ithuĩ twakoragwo handũ gacagi, twaimaga twĩ twana tũingĩ tũgathiĩ na hau tugathiĩ guthaka. Rĩu ihĩ igĩthaka rĩ, munabii nake ndakĩheirwo hinya, ndahĩtũkĩire hau. Ti ihĩ ikorire munabii, nĩ munabii ũkorire ihĩ, no nĩ cioka cianjia kuga kĩhara, nake akĩigua ũru tondu ndagĩire na ihinda. O rĩrĩa amũkĩrire hinya akĩra rũya ngĩambire aturie nduĩre Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩu wahetwo. Ndaigĩrĩra nguo ya mwathi wakwa maĩ-inĩ nĩ hagĩa njĩra, ndathaithanĩra kĩheo gĩkĩ Ngai ndagĩire. We no kumagara imagarire, arakarire akĩruma ihĩ iria akĩgwetaga Ngai. Githĩ tũtiũĩ maandĩko mau? Kwaimĩrire nduba igĩrĩ, niho ndamwĩra anabii gũtirĩ kĩndũ kĩninani ta anabii. Na muona tũtũrĩte na mathĩna maingĩ ũndũ tũngĩakorirwo ta rĩu ũguo tungata wakwa ingĩaũtungatĩte ndĩ mũnini atĩ rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo ndĩraũtungata. Nĩ anabii, ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ mũndũ agũikia ritho ũguo ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku aiguaga gũtamburanga kũnina. No Ngai ndeyagagĩra kĩrĩa gĩkĩ gĩake tondu tha ciake itũraga injerũ o mũthenya o mũthenya. Koguo ihĩ ici ndumba igĩrĩ, nĩ mũraimagine ndumba igĩrĩ ciaimire gĩthaka. Ũnjĩre atĩrĩrĩ,
ihe fote ture ndove mwe yanyita kihe kimwe neno enge nyite kimwe ri ihe ici ingi ciaregete kura niki tutionaga ona kamwe kahonokire tondu ni munabii wa Ngai waria koguo ona tukiriragiria kiheo kia unabii tumenye ni wira wa kuruta tondu thakame thiini wa maandiko ma Isaia 8 maigaga thakame goiteka tiri-ini ndigocaga Ngai kiheo kiu weririria na wathaitha Ngai rucini rwa umuthi waga gukirutira wira thakame ria yothe itikite ni tondu wa kiheo kiu Ngai akuhete no ukarihio ona tondu maandiko ni maigaga kwahoteka ona aria mure mahitithio wage kuingira uthamaki-ini wa Ngai koguo ri tukihoya kiheo na ni ndacokeria Ngai ngatho muno rucini ruru rwa umuthi ni tondu ni twarikia kuingirio maandiko-ini macio ma Corinthians nigetha tumenye ati to kuheo to kuhoya to kwiririria to kuonang'ania ni ekaga wega ukeririria yes ni waheo ona ni waheo kuigua thiomi ona ni waheo gutaura thiomi na tondu ni wataura na ni waigua waigua mundu ucio niwe mwenyewe urathioma no thiomi iria arathioma niwe urethiomera we mwenyewe tondu kwina mbara haria mbere yake kana agathiomera kanitha ni wataukirwo na ni waigua ni atia weka tondu ni waigua mumenye haha kugia na kiheo indo igere ituraga ituangagwo na itaruragwo ni ndungata cia Ngai iria cirekereirio kiheo ni Ngai ni ngacibu tondu maturaga na maithori hindi ciothe warikia kuona ringi mundu ni ukaigua fiu ni waigua Ngai ni akurehe rohoro ria wikuo na nduri no ndungihota gwika na nduri no ndungiuga ni ihinda riaku ria kuririra Ngai na guthaitha Ngai waga gwika uguo muthiro karekererio nawe ugatuika wa kunirwo koguo wihotore kuthiaga iganda-ini kuguraga ngacibu ni undu wa kiheo tu Ngai aheanite wihotore kuninaga iratu ni tondu ndungata cia Ngai ni ithiaga ng'endo ndito muno ng'endo ndito tondu ukiraga uguo kerwo ukira twara ndumiri yakwa hana thie uge ona nona ndoi kana ni ugwitikirwo kana ndugwitikirwo njiri iyo nduri wa migerera ringi iratu maturaga matuaga iratu meng'endo-ini koguo kiheo kuhoya kiheo to kuhoya kiheo na kuiganira na kuhoya kiheo koguo Ngai atuteithie na atuiguire tha kiheo kiria Ngai aheanaga nyumba-ini yake maandiko mau mekungenagia tondu maundu macio ugiuka kurikiriria hau chapter tukuheagwo ni Pastor Daniel ati maundu maya ni marehanagira hinya na ni mateithanagia waheo kiheo gia guthaithana ti macindano ati warugama haha uguthaithana uyonanie witugirie wiambararie uracindana na irungu nigetha ndaka yani umukirie kuhoya gitikoragwo ari macindano kiheo kiria waheo ni Ngai ti kiheo gia kwiambarariria riangi tondu ni wona Ngai ni arekereria hinya wa gukuma ndaimono ati waiga ni kugie mwaki kiheo giki Ngai ndarakuhe nigetha ati warora mundu wa munyararira githithi wa muirira githithi na Ngai witu mumenye ndatiagira andu mauthi na ndaroraga ithithi ati ukamwerekeria mwaki toria twanona mahinda maingi tuturite twikitwo ni anabii na ndungata iria ciitaga cia Ngai ukaiga ndarekereria mwaki thiini wake ni athiaga thirie na kou ni athiaga kurumanire na kou akanjira nie ndaramenya nie ni ndimuhe iheo ni Ngai koguo kiheo ti kwiambararia kiheo ti gwitugiria kiheo waheo ni kwinyihia kiheo waheo no rithiaga ugakoraga ati ono hetwo giti kia haha mbere uraiguo na kaba uikarite na guku thutha ni tondu kiheo giki ni kirakunyihia ni ugie na kunyiha thiini waku kunyiha nginya gukirite njano waheo kiheo ni Ngai utuikaga murigo nginya kuri andu anyu tondu mahinda mangi ni urikira guo kiheo kiu sana andu aria mahetwo iheo nyingi ni Ngai ni uhetwo kiheo kio nabii ni uhetwo kiheo kio rutani ni uhetwo kiheo iheo iria ciothe ici twaigua haha thiini wa iheo ici waheo
kuri ihinda ukamenya riu umuthi ni kiheo kina kiraruta wira nawe hindi yo kirite we wiki ukajia guthaitha Ngai waku ukimwiraga Ngai reke kiheo giki kirute wira uria kwagiriire honania Mwathani kuringana na uria kwagiriire na andu anyu makonaga ndoiganagira uturaga na maithori uturaga na kirira uturaga na kieha uturaga na thina ugatuika murigo kuri andu anyu angoro ni muthuri waku kana mutumia waku akaigaga riu uyu nake ndahikirie no ndari hindi anjigaga ndi mukenu thaa ciothe no kunjira hebe athie kanitha-ini thaa ciothe no kunjira hebe ngarore murwaru muna thaa ciothe no kuhuthira indo ciakwa uru waheo kiheo utuikaga nginya muigua kuri andu a nyumba yaku na nikio uiguaga nginya kiugo kia Ngai ni kiaragia gikaiga ati Ngai arauga thiini wa maandiko ma Mika 4 akauga ati nginya uria ukomaga githori-ini iguru giaku ndukae kumwihoka tondu ni wiririirie we niwe weririria muthenya wa umuthi uheo iheo cia Ngai iria aheanaga na iheo ici ti cia macindano iheo ici ni cia kwenyihaniria nigetha mwiri wa Kristo urikie kuongererwo hinya koguo hindi iria wahoya kiheo ni kuri na maundu maria ugukinya na mbere kuri kirira kiria ugutwiria mbere-ini ya Ngai kuri na undu uria ugwika nigetha uige kiheo giki kina ogima na kina ruru nigetha ndukanae kureka thakame ya mundu igaitika thi tu ni tondu wa kiheo hetwo ni Ngai ndukanae kureka mundu murwaru age kuhona wina honania thiini waku ni tondu uria wagite kwigua ndukanae guona rohio rwa njora ni rurekereirio wage kurugama ithenya-ini koguo hindi iria turera Ngai turenda Mwathani utuhe iheo ni wira kugia na iheo cia Ngai ti uhoro muhuthu kugia na iheo cia Ngai ti uhoro munini tondu hindi kiheo kia Ngai kiambiriria kuruta wira ni uguthii uguo no kionaga irio no Ngai akuhete irio na injega muno ukaigua riu ni hindi ya guikara uguo ni tondu wa kiheo kia Ngai aria mwena makaigaga riu uyu ri kiria kimuriaga ithuo na tutio niki kimwikaga atia koguo iheo ici Ngai turahoya twi mbere-ini ya Ngai ni tumenye uria tuguciremera uria tugucitiriria thumu uria tugucitiriria mai uria cigukura ci mbere-ini ya Ngai nigetha wira wa Ngai wongererwo hinya twikaga uguo na sana handiraigua hakierekera ndungata cia Ngai na ti ndungata iria twinacio tondu o ni marutaga wira uria magiriire ndungata iria itungataga agathie uguo agakira kona irongwari wa kanitha ino na ni imire na niguo ekaga ona nawe ucio ni ekunjitikia akanyitithia nginya andu aria angi mataima kiheo-ini giake ni tumwihingire ikuhoya ni tumwike atia ni tuhurunja indo ciake ni tukatia maundu make irongo nake ageria gukira rucini uguo kire oke nyumba-ini yake akaigua ona ndaraigua akienda mahoya ndari undu araigua akienda ndari undu ni tuonai koguo tukihoya iheo iria turahoya thiini wa 1 Corinthians chapter 12 tuhoye tukimenyaga turahoya iheo na twagia na iheo icio ni twagia na kindu kingi kindu kirigukiragia toro ukaigua ukomete wega gatoro kego ukaigua ni wokirio toro nigetha ukire othaithane nigetha ukire urugame ithenya-ini nigetha ukire woe guoko gwaku na iguru tu guoko gwaku na iguru tu nikuo kurabatarania ukaroroko na haha no guoko tu ti maundu meri guoko tu ona utekwaria guoko tu no ni tondu we ni uriguthuka mimi ni ndina iheo cia Ngai ndi mutungatiri ndi munabii ndi murutani ndi na roho wa Ngai ndukue guoko na iguru ukerorera wira ukithira ukerorera mutumia agithira akanyaririka agathira wiroreire ukerorera muthuri akanyaririka agathira ukerorera mwana ake akanyaririka agathira na ona tikwaria guoko tu oguo tu Ngai tuiguire tha
Ngai tuiguire tha. Ngai tuiguire tha. Ukira na iguru ire Ngai akuiguire tha. Rucini ruru rwa umuthi. Atugithia na mbere na kuigua kiugo giake. Wire Ngai akuiguire tha. Hari kiheo kiria wirireirie na kiria wa muhoya. Nigetha agukinyiririe wega wake uria kwagiriire. Ira Ngai akuiguire tha. Tha ciake twaigua irokaga rucini. Tha ciake ni cia mwanya, tha ciake ni nyingi. Tumura kanua gaku. Thaitha tu Ngai. Tondu wina undu ungika nigetha wira wa Ngai ukure. Ririra Ngai rucini rwa umuthi. Hena undu ungika nigetha wira wa Ngai ukure. Ni hari na kiugo ngiuga wira wa Ngai ukure. Hena ria barario ngiambararia guoko wira wa Ngai ukure. Hena irugamo ngirugama wira wa Ngai ukure. Hena rugendo ngithie wira wa Ngai ukure. Ira Ngai akuiguire tha. Mwathani munene na mutugi na muigua tha. Ndaguthaitha na ndakuhoya rucini ruru rwa umuthi. Ta ndungata yaku Ngai wamurite na ugaitiriria maguta. Unjiguire tha rucini ruru rwa umuthi. Awane wareka njigue kiugo giaku ndi nyumba-ini yaku. Muthamaki ni tondu wa wira waku Baba. Tondu iheo ici Mwathani twaigua ni cia kurehanira muoyo. Ona ni cia guteithania Baba itu nyumba-ini yaku kigongona githeru. Nginyeria tha ciaku na unginyeria wega waku Muriithi munene. Na nigetha ngiruta wira waku Ngai ndikanetugirie Baba. Nigetha ngiruta wira waku ndikaneambararie Murungu mwega. Nigetha ngiruta wira waku Ngai ndikaneguthe githori Mwathani. Nigetha Ngai ndure ngwenyihagiria we muthinjiri. Ona ndinyihagirie Baba ria urikitie kunengera tutwarane Mwathani. Twekariko kamwe Murungu mwene hinya wothe. Ndaguthaitha tu muthamaki wa thamaki. Ndaguthaitha tu muthinjiri munene. Ndaguthaitha tu we uiyuritwo ni tha. Ndaguthaitha tu we uiyuritwo ni hinya. Ndaguthaitha tu we uiyuritwo ni uhoti. Ni tondu wa iheo ciaku Baba iria warekereria rucini ruru rwa umuthi. Muthamaki wa thamaki ni wega ni tondu ni we wonire kwagiriire Baba. Uturokerie uguo rucini ruru Mwathani. Gituiguire tha ithuĩ ndungata ciaku Ngai. Ndungata cia anake, cia airĩtu, cia athuri na cia atumia. Ndungata cia ciana cia tũhĩĩ mũthĩnjĩri mũnene. Na nigetha gutikanakinye handũ muthamaki wa thamaki tureke ndungata ciaku ininĩrwo njĩra-inĩ nĩ kũrigwo Baba. Tũiguire tha Mwathani no tũhotanĩre. Tũiguire tha kĩgongona no tũrathime. Tũiguire tha mũthĩnjĩri mũnene no tũkinyerie wega waku. Tũiguire tha mũrĩithi ũrĩ tha no tũhotanĩre Baba. Mbara ciothe na magerio mũthĩnjĩri mũnene twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nja-inĩ ciaku tũkĩhoya otha ciaku tu Ngai itũkinyĩrĩrie Baba kwenda-inĩ gwaku. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho. Tũrahoya tha ciaku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrahoya ũhoti waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrahoya hinya waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrahoya wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Amen. Amen. Amen.
Tuthi na mbere verse ya 24. Verse 24. Ngoro yakwa yugaga ũ atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra. Ngoro yakwa yugaga ũ atĩ Jehova nowe rũgai rwakwa, tondũ ũcio nĩ ndĩrĩmwĩtanyagĩra. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩtanyagĩre Jehova, na ngoro yaku yugage o rũcinĩ atĩ Jehova nĩwe rũgai rwakwa, tondũ waiga rũgai rwaku nĩ Jehova ndũrĩ hĩndĩ ũkorwo nĩ hinya. Waigaga ngoro yaku yaigaga rũgai rwaku nĩ Jehova ndũkaga kĩndũ rũgendo-inĩ. Waigaga Jehova nĩwe rũgai rwaku na ũmwĩtanyagĩre o hĩndĩ ciothe, nĩ ũkũgĩa na gũtoorania. Verse 25. Jehova nĩ agagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra, akagĩrĩra ngoro o ĩrĩa ĩmũrongoragia. Koguo ũngĩrongoria Ngai ndangĩgũtiganĩria, na nĩ ũrĩa agagĩrĩrwo nĩ maũndũ, nĩ ũrĩa agagĩrĩrwo nĩ mahinda, tondũ nĩ ũrarongoria Jehova. Na mũtikariganĩrwo twĩ maandĩko-inĩ, tũrathoma Macakaya 3, no twĩ maandĩko-inĩ ma 1 Corinthians chapter 12 ĩrĩa tũheirwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ĩkoniĩ ũhoro wa Roho Mũtheru na maciaro ma Roho Mũtheru na iheo cia Roho Mũtheru. Verse 26. Nĩ wega mũndũ atanyage ũhonokio wa Jehova, awetagĩrĩre o akirĩte. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na icoki ta ng'ombe rĩrĩa e mwanake. Koguo nĩ wega gũkoragwo na icoki, tondũ icoki gwĩciria arĩa marĩ hau kabere nĩ harĩ mĩtĩ yakagwo kĩndũ ũguo gakĩrio ũguo tarĩ triangle, angorwo ndirahĩtia andũ arĩa a hau kabere, ĩkaharũkio ng'ombe kana ĩkaharũkio mbũri. Icoki nĩ maita merĩ, ĩkaharũkio ng'ombe kana ĩkaharũkio mbũri, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa yatua ĩna icoki rĩrĩa yatua gũthiĩ kũingĩria mũtwe handũ hekĩrĩtwo kathĩ gĩkĩ ũguo, nĩgetha ĩrĩe irio kwene ĩkahata. Nĩ mũrona nĩ igana makorereirie ũndũ ũcio. Rĩu no icoki. Nĩ harĩ icoki rĩngĩ bado narĩo rĩohagĩrĩrio ng'ombe rĩa kũrĩma, githĩ tũtirona? Na ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩma rĩ, na githĩ maandĩko matikiuga ndĩkae kuohwo kanua hĩndĩ ĩrĩa ĩreka atĩa? Ũcio nĩ Paulo waigaga thĩinĩ wa maandĩko ma Timothy. Koguo na rĩu no icoki. Ng'ombe no ĩna icoki rĩrĩ rĩa ngingo rĩ, no ĩhote gũthiĩ kũrĩa kĩndũ kĩene. Koguo mwanake arerwo haha wĩ mwanake nĩ wagĩrĩirwo gũikara na icoki ta ng'ombe, atĩ ona nĩ wona kairĩtu karĩa nĩ kega mũno. Ai karĩa ndingĩtiga ona harĩ karĩa rĩ, niĩ ndĩ Kamau ũguo, ndĩ Kamau ndĩ mwanake, karĩa nĩ ngũkĩra nako. Akĩgũkiuga nĩ ndahera, mwathani nĩ ndahera. Ikaraga na icoki. Kamau nĩ ũranjigua? Werwo ũikarage na icoki takĩ? Ta ng'ombe wĩ mwanake. Nĩ ũranjigua pastor? Nĩ mũranjigua anake aitũ? Na icoki rĩrĩ ndũgũikara narĩo nginya tene na tene, no gwa kahinda Ngai akũnengere. Kau weriragĩria gakũhe kega nginya gũkĩra kau, no korwo kau ona kangĩagũtwara kwa ngoma. Koguo nĩ ũikarage na icoki. Wĩ kĩheo-inĩ gĩkĩ waheo nĩ Ngai, ikara na icoki, tondũ ndũkahoera mũndũ ũru, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta honoki. Ũmũthĩ ona korwo nĩ ngugaga njikĩrio kura, ndingĩona ona ĩmwe, kwaca nĩ atungatĩri na ndungata cia Ngai, ndingĩona kura ona ĩmwe. Nĩ ũrĩa ona nĩ mahiga ingĩhĩtania, na nginya ona nĩ ndĩramaigua nĩ manjirie gũikio mahiga, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩninaga andũ ta atungatĩri, ta ndungata. Gũtirĩ kĩndũ kĩninaga andũ ta nĩ kũhoya, kũmenya kũhoya. Watuirwo mũthaithi ũgathaithaga Ngai ũtukũ na mũthenya, ũrahoya igũrũ rĩkahingũka, mbura ũkaiga nĩ kĩega kĩa. Ũguo noguo mahoyagĩra andũ ũru, ana ta ũrathundũka ũguo agakũhoera ũru.
no guku gutire uguo guku gutire mundu hoyagira mundu uru na akora ni kuri mundu hoyagira mundu uru roho cio winyohore kahora ume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no thie marima matari gituri tondu guku ni gwa kuhoyanira mahoya ma gututuria nginya Jesu Kristo agire kanitha koguo mwanake ikare na icoki mwanake ikare na icoki ta ng'ombe akona giki magithibinaji ni kiega na niguo ndirabatara gikirini kimuti gicoki gikahata na icoki riu ukuherwo ku oguku tondu waheo kiheo ni Ngai ri githi ndegukikuhe icoki tutigikenere macoki maria turaheo muthenya wa umuthi na iheo iria Ngai aratuhe nyumba-ini yake muthenya uyu wa umuthi nigetha tutungate tariu ndoraga ngona atiriri na munjitikirie tu haya mundu riu ukaigua we muiritu kana we mwanake ukaigua nie ndaga kuhikio ni ng'ani ona kaba nyuite ndawa tiona nginya ni manyuaga ndawa na nginya magakua ukaga gukorwo wirite Ngai akuhe icoki ukuhika ukinina wiki ici unyararite ucio muthuri kana mutumia tondu kiria weciragia tikio wako riu ona wehinyiriria waikara kihiko-ini kiu waikaraga ona thina na ni wanyuaga ndawa Ngai utangituiguira tho tuhe icoki o mundu icoki riake nigetha tukinyiririe kindu kiria kiagirire tondu Jesu Kristo aigire atia thiini wa Isaia ati ugai uria Ngai waheire wanduikiire o ta muruthi Ngai Jesu Kristo aheirwo ugai ni Ngai ugai uyu cokire ni kumutambura ni muruthi na noguo na ithu maundu maria twiriragiria tutamonete tuigua nie kaba nguite ai akoro ndigwika ona kaba ngue mundu gwitwo Amnon eririria mwari wa ithe Tamari ri arikia gukoma nake na githe ndamunyararire na ruthuro mandiko maiga amuthurire ruthuro rukirite wendo uria mwendete naguo tutigikirwo icoki ta ng'ombe na ithuĩ twĩtĩkĩre macoki maya marute wĩra thĩinĩ witũ tondu indo njega na maũndũ mega mutumia mwega wa kĩrathimo mutumia ũgũkũhoera mutumia ũgũgũkenia mutumia ũgwĩka atĩa Ngai egũkũnengera mwega mutirithanie na muteithanagie wĩra-inĩ ũyũ twaheo iheo ici tukaigaga atirĩrĩ nawe ma muthuri wakwa nĩ ni aratiga haha agathi kunyua njohi nĩ ni aratiga haha agathie kuona ahiki angĩ wĩra waku ũgathie o harĩa hoyagira Ngai ndagũthaitha muthuri ũcio harĩa arĩ ndamwĩtĩria ndiro na ndamwĩtĩria ũru kĩrimũ ekũhũrwo nĩ mĩkora umwo magũrũ na noyo gũka kũmũhiũhĩria tondu Ngai ndereka ume kũu ndũkĩmũhoere wega tondu Petro aratwĩrire atĩ ona gũtarĩ ciugo ciĩko njega tu ciĩko njega nĩ ikũmũhunjĩria na ahonoke oke thutha-inĩ wao atĩ tondu nĩ waheo kĩheo rĩu ũhoyagĩre nginya mũtumia nawe mũtumia ũyũ ma nĩ ni aranyarira ũyũ Ngai ndagũthaitha wĩra ũcio wake ũnine ũkũninwo na waku ũninwo mũrĩraragĩra handũ ũngĩhoya Ngai amũgarũre koguo iheo ici twaheo tũtigũcitanga atĩ tuge atĩ twaheo kĩheo tũikare o ũguo kwĩna makinya maingĩ mũno tũrakinyũkithio nĩ Ngai igũrũ rĩa iheo irĩkũ nigetha twagĩrĩre Jesu Kristo akĩgĩra kanitha tũkorwo tũtarĩ na kaũgũ na tũtarĩ na kameni tondu gũtirĩ kĩndũ kĩritũ na atumia muonaga akiri nĩ oru atumia ũmũthĩ mahiga nĩ kura nguona ya bishop ũmũthĩ kura mũthĩ njoki ndarĩ kura gũtirĩ atumia mamarumaga athuri na ngoro hĩndĩ ĩno akũnegenetie na nĩ kwaga gwĩka atĩ akũnegenetie nayo raiga na ngoro nĩkĩanaku ndarutanire nakĩo nĩ kũrĩ andũ marumanaga na ngoroma ndarutanire na takataka tenoku ũkarumana na ngoro nginya gũgakinya handũ mũnyiranagio nĩ niĩ ũranyira urumanire na ngoro nginya iromo cianjia kũmũnyira ũkagũthũrwo thitima na Ngai agatigwo arĩ o Ngai no ũrendwo ũikare wega
ndurendwo uikare atia tutieriririe Ngai atutungatire wende mutumia waku na wendo uria wamwendete naguo na hindi atari nyumba yaku o muthenya wokirai ukona mutumia wakwa Ngai ukamuraraga ukona ndukamurore na thaici na ni akorire irio cia mwana cirari haha ciguku riu tiga kumurora guo murore na ngwengi hindi wa ari murorage o muthenya na hindi wa ari kairitu uri mwendaga na weru o muthenya ona miaka agiuka guthiririkira mukurire nginya mwakinya handu ta mundu gwitwo Daudi atirire arorirwo akionwa Daudi witu ri kindu kiria riu kingi muiga thayo no tumureheire Abishagi kairitu gathirange kakemwekere orugari ati ona mwena mutumia waku mutiramenya ndeto ni ciathirire no mwendanite inywe muturaga mwendanite tondu muonaga weru o muthenya no mwendaga weru o muthenya kwoguo we uguthia gute muthuri utirire o hau henda muthuri na wende mutumia weru tukorwo twe nyumba-ini ya Ngai tukiruta maundu ki kana ni akumaga thutha ugiuka kanitha kana ndakumaga thutha ucio niwe Ngai akuhete niwe nyama ya nyama ciaku ndumwende weru na wone maundu magicenjia ta mwende weru no muhoyagire no kamuonaga uria wamuonaga mwanake uria bouncaga uguo ma ati riu nginya nduonaga ni ari mbogoro riu thaa ici niguo muraraga uguo kona ati ona no utirikanirie hau gata ni uri na mbogoro nene ta mwende weru hindi yo ari mwanake one maundu uria megucenjia na waria matari Ngai amahiuhahiuhirie nigetha tukiuga uguo sama ucio gatuigua tukaiguaga ithuothe twikariko kamwe ni mugwitikira andu aria matari Ngai amahe guoko na iguru motike mahoere Ngai amahiuhahiuhirie Ngai amahiuhahiuhirie ihenya na mituki mahiuhahiuhirio nigetha maiguage sama ucio wakuonaga mundu wake uria muonaga mwanake twe verse 28 niecunjume ekirire ni undu ni ucio umuigireire niecunjume ekirire ni undu ni ucio umuigireire Jehova niwe umuigireire kwoguo wicunjume wikirire tondu ni Jehova ukuigireire niarumanie kanua na tiri no gugikorwo ahota kugia na kirigiriro kwoguo na wana youth aitu na single fathers na single ladies romania kanua na tiri tu ona tukiaria ici no gukorwo ahota kugia na kirigiriro romania tu kanua na tiri nito idara kono rigokinya romania tu kanua na tiri ni ukugia na kirigiriro giguciara kindu kwoguo ithuothe Samuel araiga njikase nejikase na mahoya ni umuhoere ona yo gatiga waku ugaturia ndu ukahoera ucio tari akiruma tiri na kanua nawe wi hau Ngai gwatha muthenya wa umuthi Ngai turirikane muthenya wa umuthi Ngai twende muthenya wa umuthi ithuothe mundu na rita riake kirierirĩirie haya nierekerie ruthia na hari uria ukumugutha niakiyure kimeneke o kuyura ati mundu arako iweri iwuyu ri ni agire kuhika ni agire mwene akuriire kanitha no roho ari nyuraga roho akaria ari nyuraga thiomi akaria ni aregire nginya ndahikanagia negera na ruthia tono kwa kahinda kanini erekeria ruthia na hari uria ukumugutha ni akiyure
kumeneka o kuyura no kwa ihinda ukumeno hanini mahanjie gukuonaga ana ni urakinyitie miaka 40 na 50 handurari mundu Kai agakurehera mundu mwega riu hindi ria agakuona munyitanite uguo. Haleluya. Ati nginya murathi uguo ni tondu Ngai ni akuheire kindu kiega kia nyumba-ini ya Ngai kina iheo cia Ngai ati muraria mukariganirwo ugathioma nake agathiomora munyitanite o mugithiaga o. Haleluya. Agathioma nake agathiomora riu na wale magiciria ati ni kwiganithia ati ni tondu wa wendo muragathiriria Ngai na thiomi ni tondu aria Ngai akuheire kindu kiega. Ngai ndaguthaitha uturehere indo njega nyumba-ini yaku. Aria makuhikania thutha uyu mahiki atumia ega. Aria mekuhikio thutha mahikio ni athuri ega. Ngai tuiguire tha tu nyumba-ini yaku. Aya maandiko magathi na mbere makaiga atiriri amu mwathani ndangiteana iteana ria tene na tene nduguteo tene na tene no umuthi urarira no umuthi we wiki kwambia rucio mwena mundu no umuthi andu a Ngai no umuthi rucio rwaku ni rurakinya thimari ona ekanira kieha na akaiguanira tha na ona ekanira kieha no akaiguanira tha kuringana ona uria mitugire yake iri miingi. Wagia kieha tha ici tha cia Ngai iri oho tondu mituganire ya Ngai ni miingi na tha ciake ni nyingi. Amu ndonagia ciana ciake rindi thina kana agaciikira kieha ni kwenda kwa ngoro yake guthethera migwate yothe ya thi ni kumiranga na makinyari kuhongorera mundu undu wake uria wa kihoto uthio-ini wa uria wi iguru muno ri kuhotomeria mundu cira wake ri mwathani ndangigatha maundu macio. Koguo maundu maya mothe magiuka kuhitana maundu maya mothe magiuka guthuka kuhotomia cira ati uhoyagire mundu mahoya moru kana we uhoyagirwo mahoya moru ni tondu wa kumenya kurimira kiheo giaku na igongona kurimira kiheo giaku na mathaithana kumenyera na kumenyera kurimira kiheo giaku na urikirimagira wina wendo muingi kuri andu a Ngai utekumenana na uteguthurana maundu macio mothe Ngai ni arigiragia nginya onoria wanakuhoera uru aige atiriri ona ndahoera irungu uru ri tondu ni aimire guku kanitha ngani ekire ateri agakorwo ni roho wa Ngai akerorekanira na ugukwo ciugo icio akarekanira na kaigukwo ciugo icio we muturire waku ukenderea na ugathie na mbere. Noguo niguo twinaguo thiini wa nyumba ya Ngai twina kirigiriro. Maandiko meguthia na mbere makaiga atiriri kei tuthie hau maandiko mau tuheirwo ni Ngai rucini rwa umuthi. Nitwakinya 1 Corinthians 12 kumathoma tondu nitugutariirio na haraka. Na riu ariu a ithe witu ri horo wa maundu maria magiagwo namo ma kiroho ri ndikwenda murigwo ni uria utarie mutioi atiriria mwatuire muri o andu a nduriri ni mwatagararirwo uhoro-ini wa mihianano iria itaragia ona haria hothe mungirorio naho tondu ucio ni ngwenda kumumenyithia atiri ati mundu ukwaria ari na roho wa Ngai ri gutire ungiuga Jesu arogwatwo ni kirumi. Koguo tutingiruma Jesu tondu twina roho wao ona gutire mundu ungihota kuga ati Jesu niwe mwathani atari na roho mutheru. Koguo thengio Jesu ni gutuhe roho mutheru na nikio tumaga tuhote kuga Jesu ni mwathani. Koguo ni wamba wamenya wina roho mutheru thiini waku tondu ni uhotaga kuga Jesu ni mwathani. No ri utahotaga kuga Jesu ni mwathani agie na roho wa Ngai na ahotage kuga Jesu ni mwathani. Verse 4 no riri iheo ri iheanagwo ciumanite na wega wa Ngai ni mithemba no riri roho mwene cio no umwe mitungatire onayo ni mithemba na mwathani
mweneyo no umwe onayo mekire maundu macio mothe thiini wa andu othe no riri mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe. Koguo waheo roho kiheo gya kuina, kiheo gya guthaithana, kiheo gya kuhonania, kiheo kiria giothe wahoya Ngai, undu ucio heagwo nigetha ugune ki andu othe, ti wigune we, ni ugune andu othe, tondu wa kuheo ni roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria uri ugi. Koguo ugi ucio waku ugateithia andu thiini wa nyumba ya Ngai, no nduriigagira ugi ucio wi wiki, ni ugune andu othe. Ngai tuteithie. Ungiakagia na uhoro uri umenyi mukinyaniru werekaniriire na wa roho oro ucio, nake ungi akaheo witikio ni undu wa roho oro ucio. Koguo ona witikio ni kihe? Ngai tuongerere witikio muthenya wa umo, witikio etikia tu ati kwirwo undu kiugo kiahituka mundu ucio agetikia, etikia Ngai iguru akaigua na akahi. Ona witikio ni kihe? Nkiheo. Ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu no undu wa roho oro ucio. Koguo we gikeno giaku ndurikenaga ati riria wona andu marwarire, tondu wina kiheo thiini wa na no roho riku. Ungi akaheo ungi nake akaheo uhoti wa kuringa ciama, ungi urathi, ungi uhoti wa gukurana maroho, ungi guthioma thiomi, na ungi utauri ahote gutaura thiomi icio. No riri maundu macio mothe no wira wa roho oro ucio umwe, akigayagira andu o ta uria ekwenda, o mundu mwanya, o mundu mwanya. Haha hatiri ati pastor hoera ngena kiheo kina, haha ni ha Ngai. Wende wogayaga kiheo giki mwanya mwanya kuringana na uria gwika atia, kuringana na uria kwenda. Gukiri Ngai mundu angikienda amuhe iheo icio cio, no nake ucio waheo iheo icio ciothe ri itutiona nake karugendo gake noguo gekaraihu na noguo gekaritu, tondu ni agirirwo kugiana gukurana ati ihinda riri ni kiheo kina kiraruta wi, ihinda riri ni kiheo kina kiraruta wi. Ona noke ukorwo na andu ta 5 urahundumira, ukaigua ucio oka ucio arabatara kia kuhonania gikaruta wira, githe tiguo? Ucio arabatara witikio, ukamuhe ciugo, ukamumbira witikio. Ucio arabatara thi mutirona na Paulo akiuga thiini wa Korinitho ati ni kaba twiriragirie iheo iria ikirite iheo iria ingiki, iheo iria ingi ciothe. Tutiukira na iguru nigetha tuthaithe Ngai witu tukimucokagiria ngatho ni tondu wa maundu mega maria arikia gutwikira muthenya wa muthi. Ni atuhe uhoro na ni atuma tutaukirwo ati to kuheo na tukire o uguo, ni tondu undu ucio ni wa kuguna andu othe. Koguo tukiheo nyimbo tuthie na mbere otungata. Pastor Regina, karibu sana. Nigetha nawe uthi na mbere ura Ngai agukuhotithia tuthi tukigayanagira na ndungata ici ingi ciothe, o mundu handu hake, tondu twerwo iheo ici aheanaga mwanya mwa. Ngai amurathime na mwike wega. Wote Ngai nderenda gukuhoya, uhoya wote Ngai nderenda gukuhoya, uhoya wote Ngai nderenda gukuhoya. Inana hinya ruciniro muthi gathaia Ngai uyu Ngai wina hinya ruciniro muthi. Haleluya. Oya moko maku na iguru thathaia Ngai uyu tondu ni Ngai mwega. Thathaia Ngai uyu ruciniro muthi tondu ni mwega na ni amwega mwihokeku. Thaitha wote Ngai
twathaitha gwatia. Hallelujah. Ngai uthaitha gwatia rucini rwa umuthi. Tambũrũkia moko maku na igũrũ thathaia Ngai ũyũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ũyũ. Ngai wainagĩrwo atĩa. Thank you Jesus. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. Ũinagĩrwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. Ũinagĩrwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. Ũinagĩrwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Igũrũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthaithagwo atĩa Thaithaia Ngai. Ngai ũyũ. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Thaithaia Ngai ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Tũthaithagwo atĩa. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ngai ũthaithagwo atĩa. Ũhoyagwo atĩa Mwathani. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ngai ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ũthaithagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũthaitha. Ngai ũkumagia atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũgũkumia. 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 Ngai ũinagĩrwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũinĩra. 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 Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Moko maku na igũrũ rũciinĩ Nĩndĩrenda rwa ũmũthĩ. gũkũhoya. Ngai witũ ainagĩrwo Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Nĩndĩrenda
Thank you, Jesus. Oya moko makuna igoro rushinero umuthi. Dada yaga yoro shinero umuthi. Togeri yaga yoro shinero umuthi. Nene yaga yoro shinero umuthi. Daida yaga yoro shinero umuthi. Tumuraganwa gakumwira ne Ngai. Tumuraganwa gakumwira ne wega. Tumuraganwa gakumwira ne wega. Tumuraganwa gakumwira ne wega. Thank you no todo wa gukuiguira tha. Mwira ne thank you rucini rwa umuthi. Mwira ne thank you no todo wa gukugaithiria kiheo giake kia Roho Mutheru. Ira Ngai umuthathaie. Ira Ngai umuthani wagiriirwo ni guthathaio atia. Ira
Ngai ũyũ nĩ ũkwenda kũmũthathaiya, ĩra Ngai ũyũ nĩ ũkwenda kũmũgoca, ĩra Ngai ũyũ nĩ ũkwenda kũmũkumia, ĩra Ngai ũyũ nĩ ũkwenda kũmwenda. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ambararia Ngai ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nenehia Ngai ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩria Ngai ũyũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ ake maũthĩ, nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ, nĩ Ngai wĩ hinya mũingĩ, nĩ Ngai ũhonanagia, nĩ Ngai woyaga mũndũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thathaia Ngai ũyũ. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Rimazakamayando Ngai nĩ twagũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wambararia rĩtwa rĩaku Ngai, wambararia rĩtwa rĩaku Imanueli. Ĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you Roho Mũtheru wa Ngai, thank you Roho Mũtheru wa Ngai, thank you nĩ kwĩyũkagĩra andũ aku, thank you nĩ kũmaiguĩra tha, thank you nĩ hinya waku Jehova, thank you nĩ kũrekereria rĩera Roho Mũtheru, thank you nĩ kũrekereria iheo rĩaku, thank you nĩ kũrekereria iheo rĩaku, thank you nĩ kũrekereria iheo ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thank you Ngai wa matu-inĩ, thank you nĩ kũrekereria iheo ciaku Ngai thĩinĩ wa andũ aya Jehova. Ndagũthaithaia mũno Mwathani, ndagoca rĩtwa rĩaku, ndananaia rĩtwa rĩaku Jehova. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Ndagũthaithaia mũno. We worship you God, we give you praise Lord, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, hallelujah. Kuna igoro rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩahotaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwambararie, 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 haleluya. Na Jesũ mwene ndiwe woigire, wabarikiwa wale waombao, wale waombao hubarikiwa, ubarikiwa wao waombao. Yesu, haleluya.
moko maku na iguru. Ndenda witikanie hamwe nani. Roho wa Ngai ni tondu ni atumitwo iguru riaku. Na thengio ni tondu ni twamukirire iheo cia Roho Mutheru. Oya moko maku na iguru. Wega wa Ngai ukuigane. Wega wa Ngai ukuigane. Amen. Tha cia Ngai cikuigane. Amen. Tungatira Ngai uyu wa matu-ini. Amen. Ndukae guthathaia Ngai ingi. Amen. Oya moko maku na iguru wega. Hena hinya mweru urarekererio. Amukira hinya wa Roho Mutheru. Rama shaka mayando. Amukira hinya wa Roho Mutheru. Amen. Thank you, Jesus. Amukira iheo cia Ngai. Thank you, Jesus. Ndarigicire iheo ici ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ndamuirigire na rurigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Amen. Aria othe arwaru amukirai uhonio. Amen. Aria me mathibitari amukirai uhonio. Aria othe mahinyiririkiirio ni tondu wa maundu amukirai hinya wa Ngai. Rucine rwa umuthi amukirai hinya wa Roho Mutheru. Wega wa Ngai uromuigana. Ramashaka mayando. Thengio Ngai wa matu-ini. Twagucokeria ngatho. Thengio ni tondu wa gutwenda. Thengio ni tondu wa gutugaithiria iheo ciaku. Thengio ni tondu wa gutwikira hinya. Ritwa riaku Mwathani rirogocwo. Ni twaguthathaia muno. Twambararia ritwa riaku. Twagoca ritwa riaku. Twatugiria ritwa riaku. Twanenehia ritwa riaku. Itoiga wi Ngai mwega. Ritwa riaku Mwathani rirogocwo. Thengio ni tondu wa Pastor Dan. Ni tondu wa kumuhuthira Jehova. Thengio ni tondu wa Pastor witu Rusi kumuhuthira. Ndaria kirathimo iguru riao. Amen. Wega waku Ngai umaigane. Ni wega ni tondu wi Ngai. Ni wega ni tondu cenjagia. Ni wega ni tondu garurukaga. Ni wega ni tondu ngiganinika. Ni wega ni tondu ngitaririka. Ni wega ni tondu ngihananio na ngai iria ingi ciothe cia muhuro wa riua. Wi Ngai uturaga muoyo. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirotika. Ritwa riaku rironeneha. Ni twakwambararia muno. Twatugiria ritwa riaku. Twathathaia ritwa riaku. Thengio Ngai wa matu-ini. Ni gukorwo Ngai wakwa ni utunyitiriire wiki yothe irathirire. Thengio muthamaki ni kunyitirira mahindi maitu gutiri ona rimwe riraunikire. Ni twagucokeria ngatho Jehova. Amukira ugoci, amukira hinya, amukira Mwathani. Twacokia ngatho. Thengio Mwathani. Thengio Jehova ni guturuirira bara Mwathani. Ritwa riaku rirogocwo. Twagutia, twakugoca, twakunenehia. Andu Jehova ni marathiite na ngari Ngai. Thengio Mwathani ni kumagitira. Thengio Jehova ni kumeka wega. Ni twaguthathaia, ni twakugoca rucine rwa umuthi. Amukira hinya wothe, amukira utugi, amukira ugoci. Ritwa riaku rirogocwo muno, rirotika muno. Twagucokeria ngatho na twagutia. We worship you, God. Thank you, Ngai. Thank you ni mundu wa mawiko maku maingi mario twikire. We give you praise, God. We give you honor, oh Jesus. We uplift your name on high. We worship you, God. Thank you, Jesus. Dagutea
maki tiri ungi wa kwambararia iguru muno hallelujah nindagutia hallelujah nindagutia ndagutia muno Jehova ndakuinamirira kuinamirira ni tondu wi Ngai wi mutheru hallelujah we worship you nindagutia tia Ngai uyu rucini rũmwe nindagutia hallelujah newambararitio iguru muno nindagutia nindagutia ndakuinamirira wi mutheru nindagutia nindagutia newambararitio iguru muno nindagutia nindagutia ndakuinamirira wi mutheru thank you Jesus hallelujah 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 Thank you, we worship you God we give you praise Father in the mighty name of Jesus thank you Jesus hallelujah we give you praise Jesus hallelujah mighty name of Jesus name of Jesus we worship you God aya moko maku nĩ ĩra Ngai one kĩhoti wa mũndũ rũciinĩ aya moko maku na igũrũ othathaia Ngai awĩkoma Jehova nĩ makũgegania rũciinĩ ciothe nĩ iranagĩrĩra mwathani ũyũ mama ya ndorobo shaka hallelujah thank you Jesus
worship you. Thank you, Father. Twagotea rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku, twagotea mũno Mwathani, twagotea rĩtwa rĩaku, twagotea mũno Mwathani, twabaragia rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, God. We give you praise, Father. We honor you, Jesus. We uplift your name on high, Father. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Kama wewe ni mgonjwa, unaenda kuhonio ni hinya uyu, uka haha mbere. Ekorwo wi murwaru uka haha mbere. Ekorwo wi murwaru uka haha mbere. Wamukire kiheo giki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo ndũraigua mwĩrĩ wega ũka haha mbere, wamũkĩre kĩheo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru, wamũkĩre kĩheo kĩa ũhonio. Angĩkorwo kwĩna mũndũ akomete thibitarĩ, angĩkorwo kwĩna mũndũ waku ũkomete thibitarĩ ũka haha mbere, nĩ tondũ kwĩna hinya mũtheru kana kwĩna Roho Mũtheru ũrarekererio. Kwĩna hinya wa ũhonania ũrarekererio rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ramashaka Mayando. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria wega waku Ngai. Ndarekereria ũhonania waku thĩinĩ wa andũ aya Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ayothe arwaru Mwathani, Ngai wa matu-inĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku makĩenda kũhonio. Ngai wa matu-inĩ ndarekereria ũhonania waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩrai kũhona rĩu, amũkĩrai kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ũmũigane, wega wa Ngai ũmũigane rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ciĩga ici cianyu kũrĩa cirwarĩte, ndarekereria wa Roho Mũtheru, ndarekereria ũhonio, ndarekereria hinya wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩrai kũhona, amũkĩrai kũhona, amũkĩrai kũhona rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ramashaka Mayando, Ramazika Mayando. Ngai wa matu-inĩ tũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya Jehova moka kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai wa matu-inĩ marwarĩte Jehova, Ngai mahonie, Ngai mahonie, honia ciĩga ciao, honia kũrĩa gũtaraigua wega. Na tondũ wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai waiguaga, Ngai maigue, Ngai mahonie, mahonie Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndarekereria kĩheo kĩa Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha. Oya moko maku na igũrũ, tambũrũkia moko maku na igũrũ, tambũrũkia moko maku na igũrũ. Kwĩna hinya wa Roho Mũtheru, kwĩna kũhonia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kwĩna kũhonia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We ndũgũkua,
wendo kurwara ringi andu anyu matikurwara kiheo giki kia Roho Mutheru kiamukira rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu na wari othe marwarite tondu wa muthenya wa umuthi amukirai kuhona amukirai kuhona amukirai kuhona thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ta uria uturaga muoyo tone njui ni utiguaga Ngai wa matu-ini aya matikunyua ndawa ringi aya matikuhuthira mbeca ringi magithie thibitari Jehova magithie kugura ndawa tondu Ngai ni utiguaga riria Mwathani twahoera arwaru Ngai wa matu-ini Mwathani honia aya meke wega Jehova wega waku umaigane rucini rwa umuthi Ngai wa matu-ini ciĩga-inĩ ciao ndaria ũhonio ndaria ũhonio ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagucokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩiguaga ndagucokeria ngatho nĩ tondũ nĩ waigua ndagũtĩa ndagũkumia ndakũgoca ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe aya tũtikũmathika aya matikuona thĩna aya matikuona ũru aya nĩ aku Jehova aya nĩ megũtwara kinya mĩndĩ na mĩndĩ aya nĩ megũtũra kinya makaigania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria thaburi ya naita wanu mũrimũ ya mĩmitũko ndĩkũmakora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria thaburi ya naita wanu Ngai ũmarigicĩrie na mathagu maku nayo mĩirigo yaku Mwathani ũmarigicĩrie nayo nĩ tondũ wĩ Ngai ndetia Roho waku Mũtheru igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai ndagucokeria ngatho na ndagũtĩa tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi for it in Jesus name do I pray and I believe pigia Bwana Yesu makofi amen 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 Bwana Yesu asifiwe thi harĩa ũguo ũcokie ngatho nĩ tondũ kwĩna hinya warekererio rũcinĩ rwa ũmũthĩ thi woe bahasha ũcokie ngatho nĩ tondũ we ndũkũrwara rĩngĩ haleluya pigia Yesu makofi pigia Yesu makofi ni kwa sababu yeye ni Jehova haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe haleluya muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa kwamũkĩra iheo cia Roho Mũtheru iheo cia Roho Mũtheru nĩ cikoragwo na hinya iheo cia Roho Mũtheru nĩ cieheo ikoragwo ciĩhithanie mũno na wamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru wega wa Ngai ũgakũigana haleluya we ndũkuona mathĩna nĩ tondũ wĩ wa Ngai haleluya acio nĩ mahona ndũhũre makofi acio nĩ ahonu na matikũrwara rĩngĩ na arĩa marwarĩte Ngai wa matu-inĩ eke atĩa onao nĩ ahonu mamũkĩra kũhona kinya arĩa me mathibitarĩ mamũkĩra kũhona kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ haleluya Kamau praise tũhe worship nigetha tuthie na mbere o makirutaga magongona kei tuikare thi hallelujah may God bless you may God bless you may God bless you Ngai amwĩke wega tuwe worship tuko katika uwepo wa Jehova Dada ya Ngai wĩ hau ikarĩte thĩ hallelujah mare magamodo ni uhotaga ĩra Ngai nĩ ahotaga ũikarĩte ũguo thĩ tu hallelujah ni uhotaga mare magamodo ni uhotaga Mwathani ũyũ nĩ ahotaga ni uhotaga ĩra Ngai ũyũ nĩ ahotaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni uhotaga Ngai witũ nĩ ahotaga mare magamodo ni uhotaga ni uhotaga Ngai ũyũ nĩ ahotaga maũndũ mothe ni uhotaga ona marĩa makũgeteire hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo naweza yote katika jina la Yesu ni uhotaga haleluya haleluya ni
worship you, God. Hallelujah. Hallelujah. Maria mare magamundo wende ohotaga wende ohotaga wende ohotaga Maria mare magamundo wende ohotaga. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mare mare magamundo Ngai we ni uhotaga. Thank you, Mwathani. We ni uhotaga mothe. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Jesus. When you hotaga Mwathani, ndio ndiromo kuremaga. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Horera Mwathani ruhe ruciniro muthi. Ngai witũ nĩ ahotaga maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ ũmwe ũmũremaga. Hallelujah. Koguo ũndũ ũrĩa ũrahoya Ngai nĩ aiguĩte na nĩ egũgwĩkĩra, koguo ndũkarĩre rĩngĩ nĩ tondũ kĩrĩro nĩkĩo ũtukũ rũcinĩ nĩkĩ nĩ mĩtheko ĩtiguo. Koguo ndũkagĩe na kĩeha rĩngĩ, wende Ngai, ũmwĩhoke, ũmwĩrĩgĩrĩre na maũndũ mothe makũgwĩtĩte hinya, maũndũ mothe nĩ megũcoka raini na nĩ macoku. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ ake maũthĩ. Hallelujah. Hallelujah. Ona ũndũ ũcio ũrona wĩ mũritũ, God is able. Hallelujah. Ngai nĩ ahotaga, koguo wĩtĩkie ũguo, Ngai nĩ ahotaga na Ngai ndaremagwo. Hallelujah. Ngai twagĩtũrathime na agĩtwĩke wega, na tũtwaragwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtiathathaia Jehova, ĩndũ amũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ĩndũ amũkĩra hinya wa Ngai. Tũgoce nĩ mwanoga nĩ gũthathaia, ndũgĩũkĩre na magũrũ maku, ndũige kabuti kau wĩna kothi, ndũire ũcio gũthengathengere hau ũguo, tondũ nĩ ũkũmũkinya nĩ ũndũ wa kũgoca. Ĩni ndĩrenda ũtherie ngoro yaku. Hallelujah. Kũrĩa yuma na matũ tũkwĩya, kũrĩa kũnogete, wĩtĩkie nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndĩrenda ũkene na ũkenere Ngai ũyũ. Hallelujah. Torio ũcio wĩ hau atĩrĩrĩ, karĩki ũtaratheka, kamũria kaĩ ũkũhana atĩa we? Muulize namna gani? Namna gani? Nĩ tũrathathaia. We want just to praise the Lord. Si ndio? Pastor Irogo. Ndũkĩhũra makobi ũguo tondũ tũrathathaia. Ũcio wĩ hau ũrĩa nĩkĩ kĩragiria okĩre. Ĩni rũciũ mũndũ ũcio tũrathathaia Ngai. Ĩni. Ndũhũra makobi ũguo. Hallelujah. In present worship. Hallelujah. Twĩharĩrie itũgoce Ngai witũ. Hallelujah. Aya. Twĩkai ũguo angĩkorwo nĩ ũharĩirie kũgoca Ngai witũ. Tũmwoniai na guoko. Goca Mwathani, goca Tũrĩrai Jesũ hĩ. Aya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesera Ngai zero tũrathime.
Matukũ makwa mothe. Oi, onia Jesũ witũ ũrĩa tũkũmũgata. Aduri, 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 aduri. Aduri ndĩ mũgate. Aduri, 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 aduri. Aduri ndĩ mũgate. Aduri maumĩra na gũcenge. Aduri ndĩ mũgate. Aduri maumĩra. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa atĩ Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Eti matukũ makwa mothe. Jesũ, Jesũ, Jesũ. Eti Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Matukũ makwa atĩ Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Ngai wakwa nĩ mũigua-tha. Matukũ makwa mothe. Tũrũmĩrĩrai Jesũ athuri. Ati ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa mothe. Gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Ate gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, nĩ Ate matuĩte. athuri mũrario kwanyu kwĩyandĩkwo. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, nĩ Ate matuĩte. athuri mũrario kwanyu kwĩyandĩkwo. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mathĩna. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwa, gwitũ nĩ matuĩte. Ate gwitũ ti gũkũ thĩ bũrũri wa mĩrimũ. Gwitũ, gwitũ, gwitũ kwaga, gwitũ nĩ matuĩte. Mwathani, Mwathani wa theru. Rĩu tumĩkĩria igũrũ, mathĩna mathiĩte gũthira, matena mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai tũgocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, matena mwĩrĩ wa roho. Twĩkai Jesũ ũguo kila mũndũ. Ayaya. Oi. Ati tũikaraga na ngoro theru. Ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, ũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩake irĩgocagwo. Gocai Ngai tũgocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai
Esa con la vigaragara cuál.
Wamama wapi shangwe na vigelegele? Adokao ya luwa kwa kai, tora odire ya
Ezosia Wawega na uruma Waiana kategela tawadia Oya ya moga Ay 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 ay. Asia ikoneka Oiwa tine wadika konino Ezosia Wega muruma Oia nakategela tabadiwa Oia ya moama Keriga, Mama Keriga, Emilia Bwake,
kĩgotagai tũniĩtire kamahiga maina nĩngũkũgwata rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe Ngai wakwa mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa kamahiga maina nĩngũkũgwata rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Haya, ogera Jesu. taiguai ũrĩa Ngai witũ e mwega ũkai tũmũtũme Ngai witũ oi kanitha Ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa Yesu ndĩinagĩra Ngai wakwa Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩna hinya ndĩmũgooce ndĩna hinya ndĩmũgooce ndĩna hinya ndĩmũgooce ĩni matukũ makwa mothe ndĩhunjagia Ngai wakwa ndĩhunjagia Ngai wakwa ciothe ndĩhunjagia Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩhunjagia Ngai wakwa ndĩhunjagia Ngai wakwa haleluya ndĩhunjagia Ngai wakwa matukũ makwa mothe kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai tuga kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai tuga ithuothe twĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai kĩhoti kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai wonaga kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai igotuga kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai ai aca kwĩna migeragara kwasi haya ndũgacai Ngai witũ kwĩna Ngai wĩ hinya kwĩna Ngai kwĩna Ngai kĩhoti kwĩna Ngai kwĩna Ngai wĩ hinya kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna oituga kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai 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 kwĩna Ngai ũtwendete kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai ũtwendete kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai Gothe tuga kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai Ngai witũ kwĩna Ngai kĩhoti kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai wa mothe kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai waiguaga kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai waiguaga kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ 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 kwĩna Ngai kwĩna Ngai ũtwendete kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai wane Ngai enda ciothe wane Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai wane Ngai enda ciothe wane Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai Gothe tuga kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai kwĩna Ngai matu-inĩ kwĩna Ngai yawezekana kwa imani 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 yote yawezekana ukiamini yawezekana
imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani maundu kwagirira nera aina kengai nera naina kengai maundu kwagirira baba naina kengai nera naina kengai dokanone ina waku naina kengai nera naina kengai dokanone uge waku naina kengai nera naina kengai chango kwa Yesu wapi chango na vigelegele kwa Bwana Yesu hata maondo kuwagerera nekai kogia nogi mamwele baba kengai nera naina kengai kogia na musie mwega kai naina kengai nera naina kengai atukata kwagirira kai naina kengai nera baba naina kengai dokano naina waku eni naina kengai nera naina kengai maundu kugasira nera naina kengai nera naina kengai dokano na uge waku baba naina kengai nera naina kengai dokano na uge waku naina kengai nera naina kengai korani makulathimo naina kengai nera naina kengai kanitha kurathimo naina kengai nera naina kengai kanitha kurathimo naina kengai nera naina kengai kigoco kwagirira naina kengai nera naina kengai kihunjio kwagirira naina kengai nera naina kengai mahoya kugasira naina kengai nera naina kengai ndungata kurathimo naina kengai nera naina kengai ndukanone ugi waku naina kengai nera kengai ndukanone icoka ciaku naina kengai nera naina kengai maundu maikaraga Jesu ale maundu maikaraga atakuigiriza Jesu ale maundu maikaraga Jesu ale maundu maikaraga atakuigiriza Jesu ale maundu maikaraga Jesu ale maundu maikaraga matako egeza Jesu ale hatugata oikaraga Jesu ale hatugata oikaraga hotako egeza Yesu ale Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa athuri
Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa atumia. Yes. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩguo Ngai. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twagũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa kĩgoco kĩu wagocwo Jehova. Nĩguo Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa gũgũthathaiya na gũkwambararia Mwathani. Nĩ ndagũthathaiya na ndakũgoca na ndakũnenehia. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhetwo nĩ twitũ hinya. Thengio nĩ tondũ wa kũheana na gũtongoragia kĩgoco kĩu hinya Jehova. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa Kamau Ngai. Thengio nĩ tondũ wa kũmũhe hinya wa Jehova Ngai wa kũhũra thĩthĩma. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ ndagũthathaiya na ndakũgoca na ndakũnenehia. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Nĩ twagũthathaiya na twakũgoca na twakũnenehia Jehova. Ũrwambarara mũno wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku. Twagũtĩĩa na twakwambararia na twakũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Ona twacokia ngatho. Amen. Shangilia Bwana. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tũgĩikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Amen, amen, amen. Hallelujah. Koguo andũ nĩ ahonu ngoro, andũ nĩ atungate nĩ Ngai, na ũndũ wothe ũkũiguĩte ndũrĩ na hinya, tekia wĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ũharĩrie ngoro yaku nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Umetulia? Umetulia? Na wagiria thithino, ndenda gũkũhe time ũgirie thithino ĩyo. Na tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai akorwo agĩgũcerera na njĩra ya magegania. Nataka watu watulie ili tukara Jehova na tũigue kiugo kĩa Ngai. Anderwo Pastor Mwai nĩ ũratũhe kiugo kĩa Ngai. Koguo jitayarishe kwa neno la Jehova nĩgetha Ngai atuĩke wega. Umetulia? Uko sawa? Hinga maitho maku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Twambararia rĩĩtwa rĩaku. Tuga wĩ Ngai mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũcerera na njĩra ya magegania. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Ndaitha Pastor Irũngũ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa atungata. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Ũmũrathime we na nyũmba yake. Na Mwathani megũtũtungaga mwena-inĩ wa praise and worship. Tũmaiga moko-inĩ maku Jehova. Ririkana Kamau wa keyboard. Mũhe wega waku mũigane. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Thengiũ nĩ tondũ wa apology here. Thengiũ nĩ tondũ wa kũmahũthĩra na njĩra nene. Thengiũ nĩ tondũ wa Mrs. Irũngũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wao. Arĩa manyitanagĩra nao praise and worship. Na matiriho mũthamaki wa thamaki. Twametĩria wega waku na tha ciaku. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Hũthĩra ndungata yaku Pastor Mwai. Agĩthiĩ gũtũhe ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Torĩa Ngai wakwa ũkũmwatha. Mwathani rathima rũrĩmĩ rwake. Rathima ngoro yake. Mũhũthĩre kama chombo chako cha kazi. Ni kwa sababu we ni Mungu. Nĩtũgwetereire Roho waku mũtheru nĩgetha atwarĩrie hwaĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwega na wĩ mũtugi. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Theria ngoro citũ nĩgetha kiugo gĩaku kĩone gũikaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Aingĩ nĩmegũkĩte matitikanĩtie. Na thengiũ Mwathani nĩ kũhonia ngoro ciao. Thengiũ nĩ kũhonia mĩĩrĩ yao. Thengiũ nĩ kũhonia meciria mao. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Twarĩ ũririkana wa Bishop John Gĩthire na Bishop wa Reverend Lecho. Matungate no mekega kũrĩa marĩ. Thengiũ nĩ chance ĩno maheanĩte. Wega waku maigane. Twagũthathaiya na twakũgoca na twakũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Amen. Pigia Yesu makofi. Karibu sana ukaweze kutupea neno. Muhurira makofi ndungata ya Ngai. May God bless you. Karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tutikirathimithie Pastor Regina. Tugiarathimwo. Tuge Ngai amwike wega. Na Ngai amuongerere utugi muingi. No tungata muingi. Na amuongerere beba nene. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ni murathime onake. Hallelujah. Na tutwarithie ihinda riu na cio angĩ othe magũtũtongoretie. Pastor witũ in charge, Pastor Lucy, Ngai witũ agwĩke wega, kuongerere akũrathime na alũage mbara ciaku ciothe ũkahotanaga. Mwathani agocwo. Pastor Dan, Ngai akũrathime, tũtirĩgaine, nĩwĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ na woka na fire. Mwathani agocwo, woka wĩna hinya mũingĩ, koguo Ngai witũ akĩrĩrĩrie gũkuongerera na gũkũrathima. Ona ũguũrio ũcio wa ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Ngai witũ amwĩke wega. Kamau nĩ ũgũthakĩra some backgrounds hau. Nyine a worship here, an English one. You are too faithful. God is so faithful. Bwana asifiwe. You are so faithful to fail me, Jesus. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ that worship, na nĩ njũĩ nĩ gwĩka ũndũ ngoro-inĩ cianyu, tondũ Ngai witũ atũrage mwĩhokeku. Rĩrĩa rĩothe ũkehoka Ngai, nake Ngai atũrage mwĩhokeku, na ndarĩ hĩndĩ atigaga kwĩhokeka, ona hĩndĩ ĩrĩa we ũrona ta gũtiganĩirie. Bwana asifiwe. Even when you think he is not doing anything, he is still at work. Bwana asifiwe. Even when you cannot see what he is doing, he is still at work. Mwathani agocwo. Nĩnduĩkaga tempted rĩngĩ kũhũthĩra lugha ya Gĩthũngũ, but tutaperekana tu hivyo. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta atareka ũndũ, we akoragwo o agĩka ũndũ. Akoragwo arĩ o biacara-inĩ ciake cia gũkũharĩrĩria, gũgũthondeka na gũgũkinyanĩria. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũranugunĩka, rĩrĩa ũihũrĩtwo nĩ kĩeha ũkarigwo niĩ ndĩ wake, niĩ ngaumĩrĩra kũ, Ngai witũ akoragwo arĩ o wĩra-inĩ. Mwathani agocwo, wagĩkũrutĩra wĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta gũtarĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoete no ũkona ona ndaracokia mahoya, ona ũkarigwo arĩa maiguagwo nĩ ta. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mũini ũmwe wa rwĩmbo arainire ateithĩtio, ndũgecirie atĩ rwĩmbo rũu ainĩte athekete. Bwana asifiwe. Na akauga atĩrĩrĩ, ũthathaiagwo atĩa Ngai, ũhoyagwo atĩa Ngai, na niĩ nĩ ndĩrenda gũkũhoya. Bwana asifiwe. Ũthathaiagio atĩa Ngai, na niĩ nĩ ndĩrenda gũgũthathaia. Bwana asifiwe. It's kind that I expectaga Ngai amwĩre ũrĩa endaga gwĩkĩrwo nĩgetha akĩmũigue. Mwathani agocwo. Na maita maingĩ nĩ twĩkoraga hau. But I'm here to assure you, nginya hĩndĩ ĩyo Ngai witũ akoragwo wĩra-inĩ agĩgũthondeka, agĩkũharĩrĩria na akĩenda ũkinyanĩre. Bwana asifiwe. Because the plan he has for us is only for good and not for evil. Mũbango ũrĩa akoragwo naguo igũrũ ritũ nĩ wa gũtwendera tu maũndũ mega, no Ngai witũ ndarĩ atwendera maũndũ moru. Ona rĩrĩa ũrwarĩte ndwari hana ta ya gĩkuũ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũmenetwo ũgathinĩkanio ũgatiganĩrio, ona hĩndĩ ĩrĩa ũigĩrĩirwo igenyo. Bwana asifiwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona mahinda ta mathiĩte mũno totagĩte na achievement iria igĩagwo nacio nĩ andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Even at that time maitho make maikarĩte magũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe. Arĩ wĩra-inĩ agĩkũharĩrĩria, agĩgũthondeka na agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake iria erĩire andũ ake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Koguo o toguo tũkwĩragwo ũhoro wa iheo, wona ũngĩ nĩ aheo kĩheo, na wona ũngĩ nĩ arathimwo, na wona ũngĩ kũhetũkĩra kĩheo kĩu nĩ ambarara nĩ athiĩ level ĩngĩ. Just thank God. Mũkenerere. Cokerie Ngai ngatho.
uga Ngai nĩ ndona nĩ wĩkaga tondũ nĩ wĩkĩire ũrĩa ona ni no ũkũnjĩkĩra. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Minore bora ina ati nĩ tũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia atĩ we ndũhotaga. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia we ndũhotaga. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, we mwĩgĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaya. Mwĩgĩtio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaya. Ngwĩra mũnyite hau atĩ mũini wa rwĩmbo ainire akiuga nĩ tũkũĩ. Hallelujah. Ũreciria mũndũ ũcio onete maũndũ maigana? Ũreciria agerete maũndũ maigana? Bwana asifiwe. Tiga kuona ta kũrĩ maũndũ ũgerete matageragwo nĩ andũ. Mwathani agocwo. Tiga kuona ta kũrĩ maũndũ ũgerete matageragwo nĩ andũ. Mageragwo nĩ andũ na magatobora, makagĩa na rwĩmbo rwerũ, makagĩa na ũira mwerũ. Hallelujah. Magatwarwo ikĩro ingĩ nĩ Ngai. Ona makagĩa na ũira wa kũruta makauga Ngai witũ nĩ tũkũĩ. Nĩ tũĩ nĩ wĩkaga, nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia, nĩ tũĩ nĩ woyanaga, nĩ tũĩ nĩ ũtwaranaga rebo wengĩ, nĩ tũĩ nĩ ũririkanaga andũ aku, nĩ tũĩ nĩ ũinamũranaga. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia atĩ ndũhotaga. Hallelujah. Nĩ tũĩ nĩ ũheanaga another chance. Nĩ tũĩ nĩ weheragia nduma na nĩ tũĩ nĩ ũtuĩkanagia nduma-inĩ huyo gakũrehe ũtheri. Hallelujah. Kuguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia ndũhotaga. Twanona andũ marwarĩte mathinekanĩtio na magatiganio nginya thibitarĩ makue. Bwana asifiwe. Andũ ao makinyĩte mũico na magakua ngoro, no Ngai agoka hau akamoya rĩngĩ. Hallelujah. Niĩ nĩ ndanona mũndũ mũtungu mũno agacoka akanyihio nĩ ndwari, akanyihio agatigio mahĩndĩ matheri, ngothi ĩno yothe ĩkanyitana na mahĩndĩ, maitho magacoka na thĩiniĩ, njuĩrĩ ĩgathirĩrĩra, ndangĩyũkĩria. Bwana asifiwe. Andũ ao magakua ngoro, arata magakua ngoro, andũ arĩa maikaranagia nake magakua ngoro. Bwana asifiwe. No Ngai agacoka agoka akamwĩka maũndũ mega kahora kahora, akanjia kũnyua tũmaĩ ũguo, akanjia gwĩkĩrwo tũirio twa kũhatĩkĩrĩrio ũguo nginya kanua gatirathamũka. Bwana asifiwe. Agathiĩ ũguo akarĩa akerũgamia, agathiĩ ũguo agacokererwo nĩ nyama ciake, akarura rĩngĩ. Bwana asifiwe. Warora ũguo ũkauga ũyũ nĩ Ngai. Kuoguo wathiĩ handũ hangĩ ũgĩthaitha Ngai ũkamwĩra niĩ nĩ ngũĩ nĩ wĩkaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ we Ngai ndũhotaga. Hallelujah. Because you are faithful God. He is so faithful. God is so faithful. Hallelujah. Nĩkĩo mũini ũyũ wa rwĩmbo oinĩte haha etagwo Bliss ainire rwĩmbo akiuga hallelujah. Oine hamwe nani kana ũrikĩre hamwe nani, we get to the spiritual realm together in the name of Jesus. You are too faithful to fail me, Jesus. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I come to realize you are too faithful to fail me. You are too faithful to fail me, oh Jesus. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life,
and I have come to realize you are too faithful to fail me. You are who you are, yesterday, today, and forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faith till the head. Faithful God, I worship you. I worship you. You are too faithful to fail me. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I've come to realize you are too faithful to fail me. Oh. You are too faithful to fail me, Jesus. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I have come to realize you are too faithful to fail me. You are who you are, yesterday, today, and forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never change. You are faith till the end. Faithful God, I worship you. Say, I worship you. You are too faithful to fail me. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I have come to realize you are too faithful to fail me. You are too faithful to fail me. Oh, Jesus. You are too faithful to disappoint me. You have proven yourself in my life, and I've come to realize you are too faithful to fail me. Hallelujah. Hallelujah. Somebody give a mighty clap for the Lord. Give a mighty clap for the Lord. Shout for Jehovah. Somebody shout for Jehovah. Be joyful unto the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarĩ hĩndĩ angĩgũtĩria. Watũra ũturagia maru. Watũra mũkayagĩra. Watũra mũtungatagĩra na wendo umĩte ngoro thĩiniĩ. Watũra ũmũtungatĩte tondũ nĩ Ngai. Watũra ũmũtĩĩte tondũ nĩ Ngai. Watũra ũkaga nyũmba yake kũmũthaitha. Ti tondũ wa mĩbango ya ndini, na ti tondũ wa mawatho ma ndini, no nĩ tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Wamũrutĩra indo ciaku nĩ tondũ nĩ Ngai. Tigetha wonwo nĩ Archbishop, tigetha wonwo nĩ Bishop, tigetha wonwo nĩ atungatĩri, no nĩ tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Wamũinĩra, wamũthathaia, wamũtungata nĩ tondũ nĩ Ngai. Tigetha wonekane, tigetha ũtĩo nĩ andũ. My God, He will remain faithful to you. Maandĩko make manjĩraga atĩ we onaga arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, onaga kũrĩa kũriku mũno, onaga kũrĩa kũrikĩru mũno. Hallelujah. Daudi akiuga, He is the God of the valley, and He is the God of mountain. Nĩ Ngai ũrũaga mbara mĩkuri-inĩ ĩrĩa kũrĩa kũrikĩte mũno, na nĩ Ngai ũhotanaga mbara nginya cia irĩma-inĩ. Hallelujah. So He is too faithful to follow you.
He is too faithful to disappoint you. He is always good. The singer of the song said, "You have proven yourself in my life, and now I have come to realize that you are too faithful to fail me." Te Ngai nĩ wĩyonanetie mũtũrĩre-inĩ wakwa, na niĩ nĩ ndĩkĩtie gũkũrana na gũtaũkwo atĩ we Ngai ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mũno na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndiganĩria. Rũmbo rũu rũthiĩte na kũu mbere rũkaina atĩ Ngai ona gũtirĩ hĩndĩ ũngĩndiganĩria njĩra gatagatĩ. You are too faithful to leave me halfway. Hallelujah. Meaning, he is able to start the journey and to accomplish the journey. Ena ũhoti wa kwambia rũgendo nawe na kũrĩkia rũgendo nawe. Rũgendo rwa wĩtĩkio waku niwe wambĩrĩirie na nowe ũroka kũrĩkĩrĩria. Maandĩko maugaga aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Hallelujah. So, wherever you are, whatever you are doing, whatever you are experiencing, know that Jehovah God is with you. Enawe irima-inĩ rĩu, enawe mathĩna-inĩ macio, gũcambio-inĩ kũu thĩinĩ waku, enawe gũkinyangĩrĩrio kũu, gũthinĩkanio kũu, gũcerithĩrio kũu, kũigwo kando kũu. In every situation, it doesn't matter whether it looks like a mountain or it is so deep that nobody can deliver you from there. Daudi akiuga ndarĩ irima-inĩ iriku niĩ, no Ngai ũcio akĩinamĩrĩra na akĩnduta. Nĩ irima rĩrĩkũ we ũreciria ũikĩtio? Nĩ aganga, nĩ aragũri kana nĩ arogi? Nĩ mbarĩ cianyu kana nĩ andũ anyu kana nĩ arata? Who is that has cast you into the deep miry bog? Hallelujah. I'm here to assure you, we are serving a faithful God, and God who is able to get there and deliver you. Ngai ũrahota gũkũruta mĩrimũ-inĩ mĩritũ, Ngai ũrahota gũkwambatia irĩma, Ngai ũrahota gũtwarana nawe. He is ever faithful. Mwathani agocwo. Twarĩrio ũhoro wa roho mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa roho wa Ngai arutaga wĩra. Atĩ roho wa Ngai nĩ gũka okaga akaguũrania iheo thĩinĩ witũ. Na icio iheo mũtungatĩri atwĩra twacihũthĩra wega cigakenia Ngai witũ. Twacihũthĩra wega igatũma tũqualify tũgetwo ariũ a Ngai. Mwathani agocwo. Na warĩkia gũtuĩka mũriũ thĩinĩ wa Ephesians chapter 1 verse 5 uthiĩte ũguo, warĩkia gũtuĩka mũriũ nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo maũndũ ona manene. Bwana asifiwe. Our pastor in church, Pastor Lucy, agĩtwarithia ũhoro ũcio na mbere, auga atĩ nĩ kũrĩ andũ mehokagĩrwo kĩheo ti kĩmwe, ti igĩrĩ, ti ithatũ, nyingĩ. Hallelujah. Nao magakorwo atĩ noguo nditi ciao cienene. Waya gũikara hau ũkona ta wĩ mũcerithĩrie, ũkona ta ũgeraga maũndũ maritũ mũno, no githĩ. Hallelujah. We have come to realize that this is the purpose of God, to qualify us to more and more blessing. Hallelujah. Atĩ ũyũ nĩ mũbango wa Ngai gũtwĩhokera iheo ti kĩmwe, ti igĩrĩ, ona nĩ nyingĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Process itũ ya kwĩhokerwo no nginya ĩkorwo nĩ process nditũ. Kĩrĩa tũrakua no nginya hahũthĩke time ya gũtwaramia, kwaramia maroho maitũ, kwaramia ngoro citũ, kwaramia mwĩcirĩrie witũ, kwaramia reasoning itũ. Hallelujah. Kwaramia ability itũ yokirĩrĩria. Nĩ tondũ Ngai ndangĩhokera ciana iheo ciake. Mũtungatĩri atwĩra iheo ciana ehokerwo andũ merebo ya wana. Mwathani agocwo. Nao mageka maũndũ moru, makanyarira ũmbi wa Ngai, makanyarira ng'ondu cia Ngai. Handũ ha Ngai gũtũgĩrio, Ngai witũ akanyararwo, Ngai witũ akamenwo, Ngai witũ akarĩrĩrwo. Nĩ tondũ waku we kũhũthĩra kĩheo ũru, ũkona to kinyire. Atĩ tondũ nĩ wahoera mũndũ ũmwe ahona,
ukona to kinyire hati tondu ni waririe na thiomi, ukona to kinyire hati tondu ni waina rwimbo rwetikirika, ukona to kinyire tondu ni ugeire na experience ya wira, ni wona andu ta marakwira thengio, ni wona andu ta marakwambararia, ni wona andu ta marakwira ni wanjaka, ni waigua andu magikwira we no menye ndaguthikiriria. Hallelujah. Ukagia na kindu gitagwo pride theinie waku, nayo pride ino igakora mwaka uria Ngai akite theinie waku, ngoma agatuika wa kuingira theinie waku, agakuhuthira kumomora wira wa Ngai, agakuhuthira kumomora ng'ondu cia Ngai. Bwana asifiwe. It is a wake up call that we have today. Ati no nginya twarahuke wiri arais kiheo kiu Ngai akuhete, gike nini kana gike nene, umenye ti giaku ni gia gutungatira wira wa Ngai, umenye ti giaku ni gia gucokaniriria roru rwa Jehova, umenye ti giaku ni gia kuoha ng'ondu iria itihetio no ti guthinekania, ni gia gwikira hinya aria matari na hinya. Hallelujah. Akorwo ni kwaria waragio gathikiririo, goca Ngai na wenyihie. Bwana asifiwe. Okorwo ni thauti Ngai akuhete, thauti njororo, thauti iria mugaga ati inaita nyoka wakiwa pangoni, anaikohetwo thauti iria twiragwo ta ya nyamindigi. Bwana asifiwe. Angikorwo waragia mundu akenda guikara hau aguthikiririe, angikorwo Ngai akuhaririirie ta King Solomon uria andu maumaga ng'ongo na ng'ongo moke tu maigue thimo ciake, Mwathani agocwo. Hangikorwo Ngai aguteithitie kubanga ciugo cina mubangikire cirahonia ngoro cia andu. Bwana asifiwe. In all these things humble yourself before the Lord that he will lift you up. Mwathani agocwo. Ati iguru ni thiini wa maundu maya mothe gia na undu wa kumenya ni Ngai ukuhaririirie ni tondu wa ugoci wa ritwa riake. Praise the name of Jehovah. Maandiko magatwira, in all these things God works together for good to those who are called according to his purpose, and those who are called to fulfill his purpose. Mwathani agocwo. Hindire wona wina kiheo kia roho giaga na undu wa kumenya ni kuharirio uhaririirio. Mwathani agocwo. Ni kuharirio uhaririirio nigetha urute wira wa uthamaki ucio wa tene na tene. Kiheo kiu giaku kiguciririe ingi ni kuina uinaga, kiheo kiu kiguciririe ingi moke nyumba ya Ngai ni ina ndo thakaga ta Kamau, kiheo kiu kiguciririe ingi moke nyumba ya Ngai nigetha merwo uhoro wa muoyo-ini nigetha makona muoyo. Kiheo kiu giaku gituike gia kuguciriria no ti gia gute, ti gia kuharagania. Bwana asifiwe. Ni moko wa bararagia andu makahona, wenyihie no goce ritwa ria Jehova nigetha kiheo kiu hatikanagie mundu kaumira hauge oria ni ahoyagira andu makahona no ari tumitugo turu ndimwendete. Wako honokio ni uyu, wako rotungata ni uyu, nie ndikuwenda kaba guikara nyumba. Bwana asifiwe. Gutikanagie ihinda ugatuma Ngai amenwo kuhetukira kiheo kiria Ngai we mwene akuhete. Ni uria uhingurire kamurango warekereria mwitio na nguthi cikuingire, warekereria githi na uiru cikuingire. Bwana asifiwe. Tarote iguru ri maundu maya mothe, we humble ourselves before the Lord and he will lift us up. Praise the name of Jehovah. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, and he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord.
He will lift you up. Wehunjirie na rwimbo rũu gweta ciugo icio nigetha cingire ngoro yaku na thĩinĩ wa roho waku cikurutire wĩra. Speak out those words. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, and He will lift you up. Ngai witũ nĩ egũkwambararia makĩria, nĩ egũkuongerera iheo ciake makĩria warĩkia kwĩnyihia. Bwana asifiwe. Wĩ kanitha-inĩ wĩ mũtungatĩri ta ithuĩ, wĩnyihie. Praise the name of Jehovah. Ĩtĩkĩra atĩ Ngai nĩ ahete andũ ake iheo na nĩ ambararĩtie andũ ake na iheo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Koguo woka wahe mũndũ geithania, aoka athĩrĩrĩkia injiri. Humble yourself before the Lord. Muhe chance ĩyo. Reke athĩrĩrĩkie kiugo. Nĩwe ũkũhũthĩragwo mũthenya ũcio. Nĩwe Ngai akwendaga arie, ahutie ngoro ĩkũu ĩhorerete na ndũramĩona. Mwathani agocwo. Mũndũ okĩra kũruta ũira, muhe time arĩkie ũira wake. Bwana asifiwe. Kwaya kũhota gũkorwo kũhetũkĩra ũira ũcio, akĩraha maũndũ marĩa Ngai ekĩte, harĩ mũndũ kũgĩra na mwĩhoko hau. Ĩgithĩ Ngai nĩ ekĩire ũcio, ona ni nĩ ngwĩkĩrwo. Ĩgithĩ Ngai nĩ ahonokirie ũcio, ona ni nĩ ngũhonokio. Ĩgithĩ Ngai nĩ oheire ũcio, ona ni nĩ ndetĩkia, ona ni no njoherwo. Bwana asifiwe. We humble ourselves before the Lord. We allow the gift of God. Citungate wĩra wa Ngai. Turekererie iheo iria Ngai aheanĩte, cirute wĩra wake. Bwana asifiwe. We mũthuri wakinya gwaku, humble yourself. Ona ikonoe Ngai ahete ability ya gũcaria mbeca, na mutimia waku ni housewife, tiga kuona ta ateciragia, tiga kuona ta atarĩ kĩndũ angĩtuĩka, tiga gũvario mbeca icio ciaku. Bwana asifiwe. Kwahoteka rĩrĩa wamũtiga nyũmba atigagwo maru-inĩ agĩgũthaithanĩrĩra. Kwahoteka nĩwe ũgwetaga kiugo kĩmwe tu, akĩra Ngai tũiguĩre tha. Ũguo tu kuga tũiguĩre tha, Ngai akahiũka he mũthuri, agathondeka biacara. Mũthuri hwainĩ akainũka na mbeca. Na wewe mũthuri wainũka ũkona ta gwĩka mathabu mũno, tondũ ũraigire mutimia kabiacara ka nyeni na hau arahoria, kana ũramũigĩra gatukana hau araharia. Rĩu we ũgakĩmwĩambararagĩria, ũkonaga ta ateciragia. Praise the name of Jehovah. No gumbe Ngai amũigĩte nyũmba nĩgetha akagĩa na ihinda rĩa gũtafakari maũndũ, akera Ngai tu tũiguĩre tha. Kuga ũguo tu, ti mahoya maingĩ, tondũ Ngai nĩ amũheithĩirie bĩbara-inĩ ĩyo, na nĩkĩo kĩheo kĩrĩa amũhete. Agwetaga kiugo tu tũiguĩre tha niĩ na mũthuri wakwa, tũiguĩre tha tu niĩ na ciana ciakwa. Wĩ kũrĩ ũrĩ, ũkagĩa na bĩba, ũkagĩa na bĩba na arĩa makwandĩkĩte, ũkagĩa na bĩba na bosi waku. Kona bosi waku nĩ agwĩta akwĩra thiĩ ũgũrĩre ciana iria, ũkainũka mũciĩ ũbounce wĩna kĩndũ mũhuko. Bwana asifiwe. No wakinya nyũmba ũkarora mũtumia ũcio waku ũkamwĩkĩra mathabu, ũkona nĩwe ũgiragia mũtonge, tondũ ndakĩhotanaga na biacara, ona ndaumagara mũno atindaga hau nyũmba ũguo, ũkonaga nginya rĩngĩ tatahoyaga. Mwathani agocwo. Humble yourself before the Lord, and He will lift you up in that gift that He has given you. Just humble yourself. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩũthiaga nyũmba ũgakora kũrĩa athuri mahetwo iheo cia kũruga, ũgakora we nĩ ahotaga kũruga kĩndũ gĩthaka,
riu arigagwo mutimia uyu ndagire tahota nginya gutukania irio ni njigite hau ciothe na indo ciothe no we atukanagio uguo na turiaga citai na taste. Mwathani agocwo. Handu ha winyihie umuguide umuonie muiko nyitagwo giki gitukanagio giki nikio kiambaga gwikirwo giki gigacoka. Mwathani agocwo nigetha irehe end product ikorwo is smart. Handu umuguide uramurumania ukimuthinikania ukimwira acoke kwi nyina agabundithio. Bwana asifiwe. In whatever gift you have, humble yourself before the Lord. Mwathani agocwo. Maita maingi ni uthia ugakora nyumba mutimia ni mutheru, mutimia fangaga tondu akabacirira na ni kiundu kiri thiini wake ona ti guthomera. Mwathani agocwo. No muthuri aingiraga na maratu nginya kuria guthondekirwo aramenyera nyumba ati akubatie kuingira na iratu akubatie gucitiga hau murango-ini. Mwathani agocwo. Okaga anjia kuruta ngui ciake gucirutira murango-ini agaikia igoti hau giti-ini thogithia akaruta hau ndararika nĩ inungaga nĩ thithino acirutaga ciga haha rungu rwa kametha. Mwathani agocwo. Na wewe mutimia ukarigwo giki ndarutanire na kioko kimundu. Mwathani agocwo. Ukarehe thina ukaigua guku tiguo ndabatie guka, ndabatie kumacina mundu mutheru tani, mundu urabacirira maundu tani. Mwathani agocwo. Mutingihanana tondu iheo ciaku ni mwanya na cia muthuri ni mwanya. Mwathani agocwo. Ni ukanjithanie equation iyo ume balance igie na resort. Bwana asifiwe. Niko tugaga it is for complement, you complete one another. Gutiri mundu ukoragwo arikitie. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Ukora mutimia onge amodetwo ni Ngai ari housewife. Acugurikagira ciana ndendaga kuigua kuri karahaya haya na kurora nginya mirire ni marire itunda umuthi. Mwathani agocwo. Nguo ciao twana tu ona tugutanagia na kuu tugacoka nyumba tugacenjio ringi na ndaranoga nginya ni kuhura. Mwathani agocwo. We aikaraga smart hede ciothe. Mwathani agocwo. No we uramwira urenda athie biacara-ini kana urenda athie mawira-ini ma wabici kana maundu mangi. Mwathani agocwo. Mukoranwo kuranwo tondu ndurabacirira iheo. Bwana asifiwe. No unginyihia ni uhotaga kubacirira kiheo kiria kina mwenzako. Bwana asifiwe. And once we humble ourselves before the Lord, we get far. Praise the name of Jehovah. You value the gift, you humble yourself. No rekererie that gift irute wira. Bwana asifiwe. No kenere gift iyo, no kahoera gift iyo uria wi nayo. Ngai amutore to another level. Na Ngai akoragwo agerekete mahinda na mathaa na seasons. Praise the name of Jehovah. Ukoraga aria mari ho ihinda riri tio mari ho ihinda riri, rucio tio magakorwo ho. Mwathani agocwo. Taru andu aria tuikaikarite kigongona-ini giki gia Theophilus. Mundu wa gwitia no wa gwite. Mwathani agocwo. Tondu tuonete na maitho. Agoka andu magakana mwaki angi maraka atia miaki ya mithemba yothe. Uikaikarite mundu cio kamwaga. Mwathani agocwo. No we ohetwo kiheo gia gukiririria. We ohetwo kiheo gia kwinyihia. Winyihitio hau na ucuthiririe kiria wagirire nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe. Otoe bishop ugaga ati tiwe tukaga kuhoya, tutiukaga kuhoya bishop. Na nikio akwiraga wihoere we. Na ndugoke kanitha ati ni tondu wake, uka ni tondu wa Ngai. Uka na kiheo kiu giaku ukirutithia wira nyumba-ini ya Ngai. Utakorora kana bishop ni arakuona, utakorora kana ni uroyo na kamera eno. Mwathani agocwo. Ona microphone teno yaga tungata Ngai. Humble yourself before the Lord. Not kunyita njira ukaringa gate ukora kanitha. Ona kuu uguthi no kanitha. Mwathani agocwo. Na worira roho wa Ngai haha ugukora gwetereire mwena uri ungi. Na nginya riria ukarikia process gutire hindi utagacemania na maundu macio cemanagia namo ukora.
no nginya uikare wetereire ucukwo nginya ukiguaga ruo ruu rukuingire ngoro rukuingire nginya mahindi-ini. Bwana asifiwe. Nigetha utuike kiria Ngai arenda utuike, mwena uria ungikumirire gukiririria. Gutire gukiririria mundu agia naku akiuraga. Mwathani agocwo. Inyuĩ mwĩ gũkũ mũranjigua na arĩa marĩ mĩtambo-inĩ marathikĩrĩria, ona arĩa morire kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra ũkĩũraga ũtungata-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra iheo-inĩ cia roho, iheo-inĩ cia Ngai ũkĩũraga. Bwana asifiwe. Nĩ ũikare hau, ũikarĩre gĩtĩ kĩu Mr. Kamande, nũgame haha ngũtinangie ũrĩa roho wa Ngai arandeithia. Tondũ rĩrĩa twarũgama nĩ roho wa Ngai okaga akaingĩra thĩinĩ witũ na tũkarekereria kĩrĩa arenda tũrekererie. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ndungata ya Ngai ĩtungataga ona ndũngĩhota. Ndungata yothe ya Ngai wonaga ĩkĩheo opportunity ya kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ, nĩ Ngai ũkoragwo abangĩte mũbango ũcio, na nĩ Ngai wĩkĩraga kĩrĩa arenda andũ ake maigue. Bwana asifiwe. Koguo rĩu nawe ũngĩrega gũkirĩrĩria hau rĩ, ũtinangio tũrĩa twĩragwo nĩ Pastor Lucy our in charge atĩ nĩ gũkaga gũgoka rĩu maguta ma gũthĩnja. Rĩu we warega gũthĩnjwo rĩ, ũgakinyanĩra rĩ? Mwathani agocwo. No nginya wĩtĩkĩre ihũha rĩgatemwo ũguo, mahira magatotherwo makauma. Mwathani agocwo. Ihũha rĩrĩa rĩraumĩra rĩkahihinywo. Mwathani agocwo. Na ũgatumwo ũkohwo ũkagĩa na ihinda rĩa kũhĩrwo, ũgatuĩka kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda. Ngai witũ atwĩraga maandĩko-inĩ make matheru, thahabu ciake cigeragia mwaki-inĩ nĩgetha cikaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ cirĩ kĩndũ kĩega gĩa kũhũthĩka. Bwana asifiwe. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha ũtungata wa fellowship ya Thursday. Rĩu Ngai witũ nĩwe ũmbaga na akoragwo na mandate ya kũmba na kũmbũra. Atĩ nĩ athingaga nyũngũ ona agacoka akamĩthingũrania agaka rĩngĩ nginya rĩrĩa rĩtuĩka kĩrĩa arenda kũhũthĩra. Bwana asifiwe. Rĩu nawe ũikaraga hĩndĩ ciothe wĩharĩirie gũturwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Iheo ciĩ mbara tondũ ngoma arũaga nacio na arũaga kaũndũ softly. Arekagĩrĩria tu kaguthi fulani kamwĩtĩo kaguoya gagakũingĩra karekereria kogũta. Bwana asifiwe. Ũkonaga hihi ũtarĩ kuo rĩ, ta kanitha wa Ngai ũngĩrũgama na agakũrigithia kũmenya atĩ nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũteng'ũri. Bwana asifiwe. It doesn't matter how you gifted you are. Wagomera Ngai, Ngai akũigaga kando na hau akarahũra mahiga makamũinĩra. Ũguo andũ arĩa tũhetwo iheo tiga gwĩtĩĩa. Just humble yourself. Bwana asifiwe. Rutithie iheo wĩra. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Ũgĩkũhetwo kĩheo gĩa gũsukuma andũ tiga kũnoga. Sukuma watu mpaka wawe ile kitu Mungu anataka wakue. Mwathani agocwo. Nĩguo Mr. Kahura, I know you are good in that. Tutindĩkaga biũ tũrĩ athuri nginya tũkabanga raini harĩa nja. Mwathani agocwo. Na Kahura nĩ mwega tondũ endaga tu andũ manyitane. Endaga tu iheo cia andũ inyitĩrĩrwo. Endaga andũ manyitĩrĩrwo rĩrĩa me hatĩka-inĩ ciao. Ndarĩ na ũru ũngĩ akoragwo naguo. Mwathani agocwo. Na nĩ kĩheo kĩ thĩinĩ wake niĩ nda identify tene rĩrĩa ndokire gũkũ. Mwathani agocwo. Na kĩheo nĩ kĩambambaga mũndũ. Kĩheo gĩtũmaga ndũikaraga wĩna thayũ, ũiguaga gũkĩra. Ũiguaga gũkĩra wĩke ũguo Ngai arakwĩra wĩke. Mwathani agocwo. So, nawe rĩrĩa ũrarutithia kĩheo kĩu wĩra tiga gũkua ngoro na tiga kũnoga. We nĩwe ũhetwo kĩheo kĩu. Acio angĩ ũratindĩka matirĩ nakĩo. Koguo rĩu nĩwe ũkũruta wĩra wa kũmasukuma ũmaige raini nginya makinyanĩre. Mwathani agocwo. Ta ithuĩ tũtirĩ twanoga na Pastor Lucy haha na atungatĩri arĩa angĩ. Kwĩra andũ rokai tene, ũkai tene. Ona woka thĩinĩ wa fellowship Thursday, rĩu no ruo rwĩmbo rũrĩa tũinaga,
ukai tene tugie na ihinda rĩega rĩa gũtungata Ngai witũ nigetha twĩonere wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Na tutũraga tuinaga ũguo na tutitigaga. Bwana asifiwe. Rĩu harĩ rwĩmbo ndĩrona rũthiĩte rũbaurĩte rũrũ rwa gũthongithia andũ. Nĩ tuona at least kwĩna improvement nene. Na kwa gũtikiagĩtio tũmathenya kidogo. No kwĩna improvement nene. Na tutikũnoga. Mwĩra muoka ikarĩra gĩtĩ kĩu kĩ hau mbere. Wakinya ikarĩra kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Na tũtingĩigua ũru ngoro. Tondũ nĩ Ngai atũhete kĩheo kĩu gĩa kũrũgamaga mbere yanyu na kũmũ-guide ũrĩa mũbatiĩ gũikara nigetha Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe. So once you humble yourself before the Lord, he is always ready to lift you up. Mwathani agocwo. Ngĩrĩkia reke thome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 122. Kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 122. Ngwendaga gwĩkĩra ciugo icio ciaheanwo nĩ Pastor Lucy na Pastor Dan hinya cia ũhoro wa iheo. Iheo cia roho wa mũtheru wa Ngai iria tũrĩkĩtie kũrekererio na ũrĩa tũbatiĩ gũikara hĩndĩ ĩrĩa twĩ nacio nigetha Ngai witũ akagocagwo. Kĩheo gĩaku ndũkanareke gĩconorithie ũhonokio, gĩconorithie kiugo kĩa Ngai, gĩconorithie kanitha wa Ngai. Wĩtĩkĩrĩtie Saitani agũitĩrĩre mwĩtĩo. Tũrĩa Theophilus twĩ gũkũ thĩinĩ na tũrĩa Theophilus twauma harĩa nja compound-inĩ na nginya twauma nja ya gate ĩrĩa tũrĩa Theophilus. Bwana asifiwe. Koguo harĩa hothe ũrĩkoragwo ũkamenyerera kĩheo gĩaku gĩtigacambithie kanitha wa Theophilus. Gũtikanatuĩke atĩ ũrĩa githĩ ndiamuonire harĩa kĩrũgarũga harĩa mbere akĩina. Na niwe ũyũ ũraruma no. Mwathani agocwo. Kai kanitha ũcio wa Theophilus. Bwana asifiwe. Ndũkanetĩkĩre kana ũrĩa githĩ ndionaga akĩhunjia nginya programs citiganĩte. Na niwe ũrĩa ũrahũrwo harĩa. Kai kanitha ũcio wa Theophilus twĩragwo atĩ tũtirutagwo kana tũtirĩ mĩtugo. Bwana asifiwe. No nginya tũmenyerere iheo. Tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, tũrĩ kũrĩa nja tũgĩsocialize na nginya twauma nja ya gate. Ona twĩ thĩinĩ wa plots iria tũikaraga. Nginya kũrĩa tũrutagĩra mawĩra. Praise the name of Jehovah. No nginya iheo iria Ngai atũhete tũcirutithie wĩra wega, cigocithie rĩtwa rĩa Ngai, cigocithie kiugo kĩa Ngai, cigocithie ũhonokio, cigocithie ũthamaki wa Ngai na igocithie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe. Ona twĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ ti mũtumia akwĩrage atĩ kai kanitha ũcio wanyu kayahunjia kĩ ũguo wĩragwo maũndũ ũkarumanagĩrio na kĩgongona kana ũkarumanagĩrio na archbishop kana bishop witũ atĩ kai matamũtaraga kai matamwĩraga. Bwana asifiwe. Na niwe ũmisuse iheo cia Ngai ũgatũma wĩra wa Ngai ũgĩe kĩeha kana ũnyararwo. Bwana asifiwe. No nginya twĩmenyerere mũno na Ngai witũ atigwo Ngai na arĩ Ngai witũ. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Psalms 122, I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Our feet have been standing within your gates, O Jerusalem. Nĩ Daudi haha augaga atĩ nĩ gũkena ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Magũrũ maitũ matuĩkire ma kũrũgama o hau nja-inĩ ciake kana kĩgongona-inĩ gĩake. Mwathani agocwo. Daudi ũngĩciria akenaga nĩkĩ? Daudi akenagio nĩ nyũmba ya Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkuo Ngai okaga agacemania na andũ ake.
Praise the name of Jehovah. Haria hari ndudu ya andu macemanitie ni tondu wa ritwa riake mena muoroto umwe ati we ne acukaga na kuoguo mamwita mamukaira ihinda riu ni aiguaga. Hallelujah. Ririkana Ngai ni gucemania acemanagia na Adamu na Hawa ithaa ria thaa kenda mugunda-ini wa Edeni, akaraniria nao makamwira uria marenda nake akamwira uria arenda aramendera. Bwana asifiwe. Umuthi uyu ni tuticemanagia mugunda ucio wa Edeni, mugunda witu wa Edeni ni uyu. Bwana asifiwe. Na niho Ngai witu okaga gacemania na ithuĩ tukamwira uria turenda nake agatwira uria arenda, na huthagira njira ya iheo iria irekereirio thiini wa nyumba yake. Koguo hindi ria urerwo ati amukira kuhona. Bwana asifiwe. Tiga gucũthĩrĩria ati no urakwira uria tunguhite kana agacekeha kana karaiha kana agakuhiha. Bwana asifiwe. Tiga gutira andu mauthi, ndugatire ndungata mauthi, thikiriria mugambo wa Ngai. Hear ye the voice of the Lord and you will be healed. Bwana asifiwe. Tuoka twarekererio Ngai witu atuhe bothi wiki ngima, atuhonie wiki ngima. Tiga gutinda ugiciria muno hau. In which way? Bwana asifiwe. Just say amen and believe. Ni tondu ni Ngai uraria kuhetukira kiheo kiu kiraruta wira ndagika iyo. Bwana asifiwe. Muini wa rwimbo arugama thathaia uga ni uhotaga Ngai witu ni uhotaga. Tiga kuona maria wina mo manene tatangihota kana tatangitoria thu icio ciaku cironeka cie well equipped. Bwana asifiwe. Gia na undu wa gwitikia ni ahotaga, onawe uine uge ni ahotaga. Bwana asifiwe. Now the moment you sing and you allow those words to sink in your heart, those words will manifest. Mwathani agocwo. Ciugo icio cia sink thiini waku cikwambia kuruta wira cire thiini waku na irehe maciaro maroneka. Tondu uma na kieha ni ukwambia kuona uthio waku ni wacangaruruka, ni wagia na thayo, ni waigua riu nginya tongirugaruga. Bwana asifiwe. Ukuriagwo ni mutwe, mutwe ucio ukanjia gucoka thi, ukaigua ni wahorera. Mwathani agocwo. So Daudi ni amenyaga kiria gikoragwo nyumba-ini ya Ngai, na nikio akenaga ni kumenya ati aingira nyumba-ini ya Ngai ni ekwigwatira uhotani, ni akutoria bara, ni agutoria Afilisti, ni egutoria mabururi mothe maria mamukagirira. Bwana asifiwe. Kamenya ni gutoria Goliathu, akamenya ni gutorania ni guhotana. Bwana asifiwe. Daudi ari muhoi Ngai, ari muhoi Ngai. Thini wa maandiko make augaga ati maita matandatu mugwanja muthenya acokagiria Ngai ngatho. We ndio ucokagia maita maigana? We ona ndio hoyaga maita maigana? Kana uikagio murengeti rucini we njira-ini ukaririkana ndunahoya ukambia kwira Ngai na undirikane umuthi o uthiite? Mwathani agocwo. Kuma hau uhoro ucio ugathirira hau, uriririkana ringi ugikoma ucungite uristuka ukometa ta ithaa igima, uririkane ni ukuhoya uge amen. Mwathani agocwo. Daudi auga maita macio mothe muthenya acokagiria Ngai ngatho, na no muthenya. Danieli acuthagiria ndirisha ya Jerusalemu maita matatu muthenya agakaira Ngai. Bwana asifiwe. Na we woka nyumba ino ya Ngai ikenagia Daudi, ugakora ati uranoga na ndagika igiri no kambia gucunga andu makirumokire na ndurenda gukira mara ne umire nja maita maingi ugicokaga. Bwana asifiwe. So Daudi ni atite iheo cia Ngai, na nikio acikenagira, na nikio akenaga aigua ni kurigo na guthie nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Aigua te maguru make maguthi marugame ogwo nja-ini cia Ngai, marugame ogwo kigongona-ini giake, athathaie Ngai. Undu ucio tu niguo wamukenagia. Bwana asifiwe. We muoroto waku na gitumi giaku gikurehaga nyumba ya Ngai ni kiriku? Mwathani agocwo. Ni kaba ungikenera tu kugia na that platform ya gukorwo rugame ogwo haha wirwo ni ihinda ria kuina uki ogwo rugarugire Ngai, urugarugire Ngai.
ukimenyaga uguo ureka ni hari maundu marekeka thi ya kiroho. Bwana asifiwe. Ukero no waheo kanya ugeithanie ukohunjie ukahoine rwimbo ugeka uguo ukenete ukimenyaga Ngai utungata ucio ni arawiyukia. I was glad when they said unto me, let us get to the house of God. Kenaga ugiuka nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe. Tigaga gukora akarite, tigaga kurakara. Mathani agocwo. No kenaga uri na chance kana utari ya ku express kiheo giaku, kenagira Ngai. Nake Ngai agacoka kauga ni tondu wacio mathia nyumba yake ni hari maundu ekaga theinie wao. Bwana asifiwe. Muhari wa 6 niho ndenda turore akauga atiriri, pray for the peace of Jerusalem, may they prosper who love you. Peace be within your wall and security within your towers. Akauga waigira nyumba ya Ngai gia na undu wa kuhoya, hoera thayo wa Jerusalem, hoera gutherema kwa Jerusalem, hoera gutherema gwacio mendete Ngai. In other words, igira nyumba ĩyo wĩna muoroto mwega, igira nyumba ĩyo to undu waku we mwene, igira nyumba ĩyo ukuĩte mabataro ma andũ arĩa angĩ. Thaithanĩrĩra bũrũri waku, thaithanĩrĩra mũciĩ waku, thaithanĩrĩra kanitha wa Ngai, thaithana nĩ tondũ wa your neighbor wĩna mabataro na mathĩna aragerera. Bwana asifiwe. Ati thahoera thayo, thayo ũgĩe Jerusalem. Bwana asifiwe. Haya, maandĩko magacoka makauga atĩrĩrĩ, peace be within your walls and security within your towers. For my brethren and companions' sake, I will say, peace be within you. For the sake of the house of the Lord our God, I will seek your good. Hallelujah. Haha Ngai arĩrĩirie ũhoro wa gũtuga andũ ake, na arĩrĩirie ũhoro wa gũtuga andũ a Ngai na iheo cia kũhoya, iheo cia kũrekereria thayũ. Ararĩrĩria mũno ũhoro wa ũtungati. Bwana asifiwe. Ati for my brethren, for my companion's sake, I will say, peace be within you. Peace be within your wall and security within your towers. Bwana asifiwe. Turona haha akiarĩrĩria ũhoro wa thayũ, na ũhoro wa security, na ũhoro wa utheremu, ũhoro wa ũtonga. Bwana asifiwe. Na turona nĩ gũthaithana arathaithana ũyũ ũrekirie kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ gũthaithana arathaithana, na ndarathaithana nĩ tondũ wake, arathaithana nĩ tondũ wa angĩ mamũrigicĩirie. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana ũingĩraga nyũmba ya Ngai ukoya time yaku gũthaithanĩrĩra angĩ marathiĩra maũndũ maritũ, kana ũkaga we uga concentrate na we wiki, ugatara mathĩna maku, ukaguũria maku mothe, ma your brother, ma your sister, ma aciari aku. Bwana asifiwe. No acio angĩ ndũmoĩ, and yet hau harĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nawe ũragera maũndũ maritũ. Bwana asifiwe. Ona no ũrore ũguo ũkona mũndũ ũguo ũrĩa agiĩkĩte, roho wa Ngai agakwarĩria akwĩra, hoera Pastor Irũngũ, hoera Pastor Dan, hoera Kariuki, hoera Kahũra, hoera ũcio ũngĩ. If you are in spirit, ni uiguaga maũndũ mĩario ĩyo ĩkĩingĩra thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Ti ihinda rĩaku rĩa kũũria ndĩrahewa andũ nĩkĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũinamĩrĩra na kũmahoera, tondũ nĩ iheo Ngai akũhete arekereirie thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Na tukĩrĩkĩria hau nĩ tũrathiĩ na mbere tukona atĩrĩrĩ, maandĩko macio marauga atĩrĩrĩ, atĩ for the sake of the house of the Lord our God, I will seek your good. Ngai rĩu akaria kauga atĩ nĩ tondũ wa ũkinyanĩru na wagĩrĩrĩku wa nyũmba yake, niĩ ngũkwendera maũndũ marĩa mega. Mwathani agocwo. Koguo Ngai arekagĩrĩria maũndũ marĩa mega thĩinĩ witũ,
iheo icio cia roho wake mutheru agakuhe gwitikirika, agakuhe iheo cia kuhonania, agakuhe iheo cia utauku wa maundu, agakuhe ugi wa thiinie, agaguteithia kuona maundu maria mehithanitie, agaguteithia kuona maundu maria maroka mekuraihu. Bwana asifiwe. Agakuhe uhoro wa gukiririria thiinie waku. Bwana asifiwe. Agakuhe teaching ati maundu macio mothe mega agwikaga ni tondu wa ugaciru wa nyumba yake. Praise the name of Jehovah. Kuoguo maundu maria mothe Ngai witu atwikaga nigetha nyumba yake iturage riri, nyumba yake iture igacirite. Kuoguo hindi na ithui twarekereria ngoma atuthamakire, twatiga ku worship Ngai, twa worship iheo icio atuhete, ukaiguaga ukaigua nie no kumira ngumira hau mambie kugiriria thani agocwo, ukaiguaga nie no kumira ngumira hau nyine rwimbo rumwe uguo mambie kurira, ukaga kugia na ihinda ria kuhoera kiheo kiu, ria gucokeria ngatho Ngai ni tondu wa kiheo kiu, ukaga gu take time yaku ya kwira Ngai ni uhete kiheo, no na kuri uguo no ngubataire, ni uhete ugi wa gutaura maandiko, ona ni uraheire ira, ona rucini ni uheire, no ni tondu wa ndagika ino no ngubataire Ngai, no ndirenda unguuririe. Ukaga gwiciria uria uwi gukuoti maandiko Biblia ino mwico kaba tukaba, no ukera Ngai ni tondu wa ng'ondu ciaku he kirio kwenda ndimatwarire, he ugurio wakire ndirathi kumatwarira. Bwana asifiwe. That is what we call humility. You are humbling yourself before the Lord, not kumenyera Ngai na kiheo kiu ina kio ati uiguage nie ndeirwo gukioi nyinaga ndanyita maiki ugwa kiro ginya mambie ko dance. Bwana ni agocwo ukaigua no kumira ngumira hara joy mike. Bwana asifiwe. Ngai ni arenda ulemire kiheo kiu, ni arenda ucarie nyimbo iria ciina uguni, ni arenda hoy aguikurukirie nyimbo iria ciina uguni. Riu ciume oinine wa kawaida, ikone nyimbo cia kuhonia andu, ikone nyimbo cia kugarura ngoro cia andu, ikone nyimbo cia gukurungiriria mitugo ya andu. Bwana asifiwe. Tuwalo inoguo andu makajia kugwa, andu makajia kuikurukirwo ni roho, kwamukira roho mutheru. Bwana asifiwe. Uguo niguo kumenyerera kiheo. Praise the name of Jehovah. Ndingĩũka haha njarie atĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte ciugo nyingĩ thĩinĩ wakwa njuge akĩroka gũkĩra hau na kwambia kwaria. Bwana asifiwe. Ngũka njarie matũhũhũ, no nginya ni take time hoere kiheo kiu na njĩre Ngai aharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rĩrĩa ndĩheo kanya Ngai witũ nĩ arĩũka na njĩra nene na agune ngoro cia andũ ake. Bwana asifiwe. Tarĩu no anga ngũĩ nĩ ngũhunjia, niĩ ndikũĩ ũguo ndeto abruptly na no niĩ ũyũ. Mwathani agocwo. Ciugo icio ciothe njarĩtie nĩ iria Ngai arekĩra thĩinĩ wakwa. But did I prepare? Yes, I prepared myself. Mwathani agocwo. 5:30 nyuma pulpit-inĩ no ngĩthaitha Ngai. Mwathani agocwo. Na ti ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ time njega ĩrĩa Ngai aheire. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nikikunja, Mungu aliandaa hiyo kitu mapema kabisa na akaandaa na akaweka. Na ndio maana amenipick kuja sasa uashirie yenye nilikupatia. Mwathani agocwo. Ndirakwĩra ũguo atĩ nĩgetha ũigue some pride or what. I'm trying to teach you. Najaribu kukufundisha ũrĩa ũbatiĩ kũmenyerera kiheo. Toguo mũtungatĩri atwĩrire kiheo nĩ kĩendaga kũmenyererwo. Kiheo nĩ gĩtũmaga ũite maithori. Bwana asifiwe. Kiheo nĩ gĩtũmaga ũthũkie iratũ ũthiĩ thabarĩ, ũgĩthiĩ irĩma-inĩ ũgĩthiĩ nako. Bwana asifiwe.
kĩheo nĩ gĩtũmaga ũgĩe na arama cia maru. Praise the name of Jehovah. Na kĩguo nĩ ndĩramenya andũ arĩa mathaithaga Ngai ũngĩmaguũria maru mao thaa ici ndingĩmera moke haha na nyambĩrĩrie ũguo. Nyambĩrĩrie. No ũrĩa mũrarora rĩu mũrenda kwanjia kũrona magũrũ makwa ũrĩa mahuana ii. But what I say, ũgũkora nginya maru magĩaga nginya na tũtende tũngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩa ũmaturirie wa maturia. O kĩgitĩra kiu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo kĩhuragio no kaiguaga ndĩraigua ũguo. Ndĩraigua gũthiĩ kanitha. Na ndoka kanitha ndienda gũthikĩrĩria, ndienda kũrũgama, ndĩraigua korwo no kũrĩke thaa ici niĩ njoke nyũmba. Woka thaa icio waikara thĩ, ndagĩka 20 citathirĩte, ningĩ ũroria kaĩ gũtangĩrĩka tũinũke. Ũraigua ũguo. Ukamenya atĩ you are under an attack. Nĩ ũrĩtuĩkĩte attacked na kĩheo gĩaku kĩrĩ ũgwati-inĩ. Koguo either ũkĩre na ihenya ũthaithe Ngai kana ũteng'ere kwĩ mũtungatĩri akuongerere hinya. Daimon no ĩragũthumbũra kũmwo no waikara ũguo uga atĩ ndĩraigua ũguo, ndĩraigua gũthiĩ kanitha, ndĩraigua kũina, ndĩraigua kwarĩria mũndũ, ndĩraigua gũtheka, ndĩraigua ũguo. Then you have opened a door. Umefungua mlango na gift zako zinashesewa na muovu shetani. Tondũ wewe ũgĩthiĩ toro, ngoma ndathiaga toro. Bwana asifiwe. Wewe ũgĩthiĩ gũkoma, ũgĩthiĩ kũhurũka, atĩ nĩ wanoga, ngoma ndakomaga. Mwathani agocwo. We acanga ta mũrũthi ũtukũ na mũthenya agĩcarania nawe akũnine. Tarĩu tũkoretwo na covenant prayer na cirambia thaa 5 cia ũtukũ cigathiĩ nginya ta thaa 8:30 kana thaa 9. Nĩ igana makoretwo makĩbuata. Mũndũ spendete ithaa rĩake kana ndagĩka 30 kana mathaa merĩ akabuata. Inua mikono nione. Nona rĩu. Nona moko marĩa maroyo nĩ manini gũkĩra marĩa mataroyo. Wagonderera rĩrĩa kĩheo gĩtarĩ thiĩ nĩ rĩrĩa kĩheo kĩu ũtarĩ tunyũkithio nĩ no gũkorwo rĩu ũguo ikaire hau nĩwe ũngĩrũgamĩte haha thaa ici ũkĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutikahũthĩrĩrie mahoya macio nĩ mathikũ 40. Tuthite nginya thikũ ya 17 na nĩ hatigĩire thikũ nyingĩ. Thikũ icio citigarĩte, make sure nĩ warũgama ngapu-inĩ, hoera ndungata cia Ngai, metĩrie hinya, hoera kanitha wa Ngai, ona hoera memba arĩa mũthomaga nao. Mwathani agocwo. Na wĩre Ngai kĩrĩkanĩro kĩu kĩrarĩkanĩrwo o mũthenya. Ona ni nĩ ngwenda gũkorwo thĩinĩ wakĩo. Nĩ ngwenda Ngai ona ni ũnjerũhĩrie hinya. Kĩheo kĩrĩa ũhete Ngai wakwa ndimenyaga gĩathikirwo nũ na gĩathikĩirwo kũ. No ĩtĩkĩra ũkiumbũrie rĩu tũgĩe na kĩrĩko kĩerũ nawe atĩ nĩ ngũgũtungatĩra na kĩo kĩnene na ndikũgonderera hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ngũkwĩhoka na nĩ ngũkwĩnyihĩria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamke watu wa Mungu na tusigonderere tena. Iheo iria ciothe ciheanagwo nĩ Ngai ciheanagwo cirĩ cia gũtũma nyũmba yake ĩgĩe na riri. Gũtwarĩkia kũigua hau na no thome hau hĩndĩ ĩngĩ mũhari ũcio wa 9 atĩ for the sake of the house of the Lord our God I will seek your good. Bwana asifiwe. Daudi nĩ akĩaria aragia nĩ gũkenerera nyũmba ya Ngai. Nake Ngai agĩtwarĩria nĩ atĩ nĩ agũtũgaithĩria kana nĩ atũgaithĩirie iheo cirĩ cia gũtũma nyũmba yake ĩgĩe na riri. Bwana asifiwe. Ona Daudi no Ngai wamũhete iheo na nĩ endaga gũcirutithia wĩra cigemie nyũmba ya Ngai. Koguo iheo ti cia gwĩtĩĩa nacio, iheo ti cia gũkinyangĩrĩria arĩa angĩ, iheo ti cia gũtharaũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe.
Atereu ni de pastor mo nyitete kamera ngihunjia ngonaga hihi we uikarete hau kana urahonokire ira kana ni hindi urajoinire kanitha ngona ta gutari hindi we ugakinya utungate kana unyite kamera uhunjie. Bwana asifiwe. But you ku embrace regardless ya situation ile we thiini wayo, go embrace na nguhoera na go encourage. Mwathani agocwo. Na ndona ona ni warugama wahota kuruta uira ngagupongeza nigetha ugie na moral ya rucio. Mwathani agocwo. No tigukwira we ona ndungituika kindu, we ona ndungiina, riu we wiciragia ati ona no uhote kuhunjia. You see, ndukanathinekanie mundu, ndukanathinekanie mundu na kanua gaku ukimuruta mahitia no ukimuonithia uria atangihota. Encourage everybody. Ona kona ni mundu tariu ungirora na pastor Irungu no akwire uguo, andu ingere mekio kinene muno gia kuina ukoraga matire kiheo kiu. Mwathani agocwo. Ukora mukirugo nake ararugana guku. Mwathani agocwo. Kana mwe iguru nake ethi. No mundu ucio kio kiria ena kio. Ginya kira mwira ati we niwe muini biu. Na maikie kio ona enda gukorwo wa mbere. Ndara maidi kana ni akumuhingisha kana ndakumuhingisha. No ni kio ena kio. Bwana asifiwe. Mundu tocio ndukana muthinekani. Mu encourage, muonithie no ahote, murehe hakuhi. Bwana asifiwe. Nukamuonithia haha ni hotete, ona haha no ukuhota. Haha eterera. You must have the good language, lugha njega ona ya kunyitirira ona mundu ucio ungi utakinyanirite tawe. Mwathani agocwo. Na Ngai witu agatigwo Ngai. Ni twaria muno uhoro wa iheo na nigwiciria Ngai witu ni ndetikia Ngai witu ni akuhotithia kunyita something about kumenyerera kwa iheo icio cia roho cio Ngai witu atugaitheirie na iria aguthi na mbere na kuongerera thiini witu. Mwathani agocwo. Hata ukora wina gia teaching ni urenda gia prophecy, hata ukora wina gia prophecy ni urenda gia teaching. Bwana asifiwe. Hata ukora wi thiini wa afya evangelism na ni urenda kuingira ya pastor. Bwana asifiwe. Wabici icio ciothe ni tofauti. Tokora pastor ni urenda gutuika apostle. Mwathani agocwo. All those ni tofauti na ni kuri andu ukoraga mundu ahetwo ciothe. Waigira ni apostle, he is an apostle. Waigira uhoro wa evangelism, he is a good evangelist. Waigira uhoro wa kumenyerera ng'ondu ciarehwo hariwe ndateaga. Mwathani agocwo. Ciothe abacagirira uguo nginya cigakinya. Kokora kanitha uihuire andu guo na matirora tondu ni muhe kiheo kiu gia kurehe gucokaniriria kiria kiarehwo. Na kio kone evangelist aumagara uguo o hindi arathia andu makahonoka. Mwathani agocwo. Aingira ngari ni uguo agikinya nayo tauni andu ni mahonokire. Agera haha aithiururuka uguo agicoka uguo andu ni mahonokire tondu iyo ni raini yake. Mwathani agocwo. But most of the time ni to confuse aga iheo na waficiria mundu Ngai ethiini wayo ugakora mundu areka maria matari make na hindi ugakora resort itironeka. Ugo no wega ukahoya Ngai agaguteithie kumaster kiheo giaku ni kiriku na raini yaku yo tungata ni iriku nigetha wa mirimira Ngai akagia na opportunity ya gugutwara hari iyo engi. Utangirutire mwe wira na urute wega Ngai ndagikurekereria uthie iyo engi. No ta irathi iria tuthomaga cia thukuru ugithie ku we study 1 mwikithagio kigeranio wahetuka ugathie study 2 wathie ugiqualifyagwo uguo na Ngai witu no uguo atuqualifyaga nginya tugatuika a kuhotana. Kira na maguru maku uhoye Ngai aguteithie o understand kiheo kiria akugaitheirie ni kiriku kana kiria akugaitheirio muthe ni kiriku. Tondu roho wake ni aharurukire ri ni kiheo kiriku we ohoire ugaitheirio were ni kiheo kiriku Ngai akuhete uria raisa te ukoragwo nakio. Bwana asifiwe. Oira kiheo kiu, oira kiheo kiu witie hinya wa Ngai na nigetha Ngai aguteithie kurutira wira kiheo-ini giaku na nigetha nginya age na time ya gukuhe nginya kingi. Aria thauti yaku tiga gweterera rwimbo. Haria na Ngai. Ongea kwa mdomo wako, ongea na Mungu,
Ongea na Mungu, mwambie natamani unisaidie kuelewa. Nisaidie Mungu wangu kuelewa ile gift umeweka ndani yangu, ile ofisi umenipea mimi. Kama ni ya evangelism nisaidie, kama ni ya prophecy, ya prophet nisaidie, kama ni ya pastor nisaidie, kama ni ya apostle nisaidie, kama ni ya walimu nisaidie. Help me God. Help me God to realize myself. Help me to know which area am I supposed to work in. Batie kurutira wira wa bishiriku. Iheo iria uhete ni iriko cia kurutira wa bishio wira. My God and my Father. My God and my Father. Ni uini uhete Ngai wakwa. Ndeithia Jehova Ngai kugacira uini uyu nigetha kuhetukira uini uyu aingi makohoragwo cioho. Kuhetukira uini uyu Jehova aingi makahonaga. Kuhetukira oinini uyu Jehova Ngai wa matuini aingi makagiaga na kirigiriro thiini waku, aingi makagiaga na undu ucio wa gukwenda, aingi magakwambararagia Ngai wakwa. Kuhetukira oini uyu reke aingi makona muoyo. Kuhetukira uteknician wakwa reke aingi makona muoyo Ngai wakwa. Ndeithia Jehova, hoera kiheo kiu Ngai akuhete, hoera wabici iria Ngai akuhete, ritwa-ini ria Jesu Kristo, ritwa-ini ria Jesu Kristo. Murie Ngai wakwa ni wonaga ngithii uria kwagiriire, Ngai wakwa ni wonaga ngika uria wendete ngorwo ngika. Am I doing it right? Am I doing it well? Oh my God, help me. Oh my God, help me to realize. Help me to realize. Help me to realize how you expect me to do. Ndeithia gwita ukwo Ngai wakwa, na undeithia gwita ukwo kumenya uria batie ukorwo ngiruta wira waku, uria batie kuruta wira waku Ngai witu. He kunyiha thiini wakwa, thondeka ngoro eno na meciria maya, haririria Ngai wa matuini. Nisaidie Baba na uniandae katika hii gift umenipa Baba yangu, katika ufunuo wa Roho Mtakatifu Baba yangu. Nisaidie kujielewa, nisaidie kunyenyekea. Tayarisha moyo wangu, tayarisha mawazo yangu. Daudi akakwambia, nipe roho yako, nipe moyo wako. He ngoro ingi Ngai, he roho waku mweru, he ngoro ingi Ngai, he roho waku mweru. Aramia spirit yaku thiini wakwa, expand your spirit in me, nigetha hote kuhotana, nigetha hote gukurutira wira wega, nigetha hote kumenyerera kiheo giki uhete Ngai. Ritwa-ini ria Jesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiobe, jiobe. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kubaliana naye Mungu ya kwamba utashikilia hiyo gift, utaifanyisha kazi, utanyenyekea. Say I say yes. Say I say yes Lord. Say I say yes. I say yes Lord to your voice. Ngai witu ni wanjariria ngie na undu wa kunyiha ni tondu wa iheo ciaku iria uhete, na ni ndaguthaitha Ngai ndeithia gwitaukwo kiheo kiria uhete ni kiriku na uria bati gukirutithia wira. Hingura maitho makwa, hingura ngoro yakwa, hingura meciria makwa, aka roho waku mweru thiini wakwa, aramia ngoro yakwa, aramia roho waku mweru thiini wakwa, na kutamani Mungu wangu, na kutamania Baba yangu. I say yes. I say yes to your voice. I say yes to your calling. I say yes to your gift. Say I say yes. Nindetikira iheo iria warekererio muthi Ngai wakwa. Nindetikira ati ni wani qualify umuthi Ngai wakwa. Nindetikira ningumenyerera kiheo kiria uhete Ngai wakwa. Nindetikira Jehova Ngai ni kuri undu weka thiini wakwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwire Ngai nindetekia iheo ciaku ni ucihũthĩrĩte nyũmba yaku kurehe thayo na kuhonania. My God and my Father, oh my God, I say yes. I say yes Lord. I say yes. I say yes Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. I say yes. Yes Lord. I say yes, yes Lord. I say yes Lord. I say yes Lord. I say yes, yes Lord. I say yes, I say yes, yes Lord. I say yes, yes Lord.
I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. Nasema, nasema, Dio. Nasema, Dio Bwana, Dio Bwana, nasema, Dio, nasema, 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 Dio Bwana, Dio Bwana, nasema, Dio. I say yes, I say yes. Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. Inua mikono yako juu katika uwepo wa Jehova. Inua mikono yako, somebody. Rise upon your feet if you are seated. Aikone uikarete thi. Lugama, lugama tu na woe moko maku na iguru. Uihuritwo ni hinya wa Ngai, uihuritwo ni thayo wa Ngai, uihuritwo ni wega wa Ngai. Woe moko maku na iguru. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Jehova Ngai tore uturaga muoyo. Ni uheanite iheo ciaku na undu wa roho waku mutheru. Jehova Ngai wa matu-ini, ndaguthaitha wikire iheo ici hinya. Ndaguthaitha uteithie atungati aku, no teithie rururu rwaku ucokaniririe muthenya wa umuthi. Teithia mwiroreri na muthikiriria wa program ino na service ino, haria hothe ari Ngai wa matu-ini. Mateithie Jehova kwitaukwo, mateithie kuria ici heo irio mahete, mateithie kurutithia iheo ici wira Ngai witu. Ndameteria hinya mweru kuma giti-ini giaku kia unene, giti-ini giaku gia uthamaki na kiihuritwo ni riri na tha nyingi. Jehova Ngai wa matu-ini wothe uingirire na mirango ino, Jehova niamukire hinya waku mweru, niamukire hinya waku mweru, hinya wa kurutithia kiheo wira, hinya Jehova Ngai wa gutaukwo ni njamo cia mucukani, uhoti Jehova na umenyi ciroma ikurukira rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wakuo maihũrĩrĩre, utugi wakuo maihũrĩrĩre, iheo ciaku irute wĩra thĩinĩ wao, me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, me thĩinĩ wa mĩciĩ yao, me mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga wĩra, me thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, me njĩra-inĩ magĩthiĩ na magĩcoka. Iheo iria marekereirie Ngai witũ ndacihitha ũhitho-inĩ waku mũrũmu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na iheo ici ndauga nĩ cia gũkũgocithia Ngai, nĩ cia kũgacĩrithia ũthamaki waku, nĩ cia kũgocithia rĩtwa rĩaku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa kĩheo gĩake kĩhingĩrĩirio gĩgakinyangĩrĩirio ihinda inene, gĩgakunĩkĩrio Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndamuohora, nĩ ndohora iheo, nĩ ndahingũrĩra iheo cia Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ ndahingũrĩra iheo ici, nĩ ndohora iheo ici, nĩ ndohora ndungata ici
Ndatinangia minyororo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Minyororo ya mũcukani ndametinangia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Minyororo ya ihumo ciao, mĩario yarekereirio rĩera-inĩ ya kuoha icio iheo ici ndametuanga rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe, ndeheria mbathia ciothe. Ndauga aya nĩmegwĩtaũkwo, aya nĩmekuona kũraihu, aya nĩmekũrutithia iheo wĩra, nĩmekwarahũka. Ndarekereria hinya mwerũ in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndarahũra iheo, ndarahũra iheo Ngai wakwa, ndarahũra iheo iria cianakinyangwo, iria cianakomererio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iheo iria icerithĩirio nĩ ciarahũke na njĩra nene, ciarahũke na speed nene. Ndetia speed anointing, speed anointing. I release speed anointing, I release speed anointing, speed anointing ya kwarahũra iheo. Harĩa ũrenda makoinĩra Ngai nĩmegũkoinĩra, arĩa ũrenda matangathe ũhonia nĩmekũhonania, arĩa Jehova ũrenda matarane nĩmegũtarana, arĩa ũrenda macokererie nĩmegũcokereria, arĩa ũrenda marĩithie ng'ondu nĩmekũrĩithia ng'ondu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ kuohwo rĩngĩ, gũtirĩ kuohwo rĩngĩ. Ndakuoti Romans chapter 8, ndakuoti Romans chapter 8. There is now no more condemnation to those who are in Christ Jesus. There is now no more condemnation to those who are in Christ Jesus. Gũtirĩ kuohwo, gũtirĩ kũmenwo, gũtirĩ kũherithio, gũtirĩ gũcirithio, gũtirĩ gũtuĩrwo cira. In the name of Jesus. Harĩa othe wambararĩirie iheo, harĩa marĩ nyũmba yaku Ngai, ona arĩa me mĩtambo-inĩ, arĩa me online Ngai, arĩa me thĩinĩ wa TV, my God, my Father, arĩa me bũrũri wa Kenya, arĩa me mabũrũri maingĩ ma thĩ, Jehova Ngai wa igũrũ, hinya ũyũ nĩ ũmakinyĩre. Iheo ciao ndaciarahũra, ndaciarahũra, ndaciarahũra. Ũcio wathinĩkanirio na kĩheo gĩake, ona nyũmba ya Ngai ndathiaga, hatũraga nyũmba ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. We ũrerorera TV ya Theophilus, wewe thĩinĩ wa YouTube, we thĩinĩ wa Facebook, nĩ wakuire ngoro ũkĩũra kanitha na nĩ ũhetwo iheo nĩ Ngai. Ndarahũra iheo icio rĩngĩ. Hamũkĩra hinya mwerũ, hamũkĩra hinya mwerũ, hamũkĩra hinya mwerũ. Let the power of the Lord be upon you now, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Be renewed, be empowered in the name of Jesus. Ndakwarahũra rĩngĩ, amũkĩra kwarahũka, amũkĩra kwarahũka na njĩra nene, amũkĩra ũka evangelize, amũkĩra hinya wa ku evangelize, amũkĩra hinya ũcio wa kũina. Warahũke rĩngĩ, warahũke rĩngĩ, warahũke rĩngĩ. Ũrĩithia ng'ondu cia Ngai rĩngĩ, cokanĩrĩria ng'ondu cia Ngai rĩngĩ. We warĩ na kĩgongona gĩkĩharaganio nĩ memenyi, gĩkĩharaganio nĩ ndaimono, ndagũcokeria kĩgongona kĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. We wathĩrĩirio kĩgongona na nĩkĩhingĩrĩrie nĩ ndaimono. Ndahingũra mĩrango, ndatuanga nyororo, ndeheria mbathia, ndatuanga mĩcumarĩ ya maruhu, mĩcumarĩ ya thong'wa, mĩcumarĩ ya magũrũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ndohora moko macio maku, nĩmegũtambarũka marathimane, nĩmegũtambarũka. Makinya maku nĩmekumagaria injiri, nĩmegũtangatha thayũ, nĩũkumagaria thayũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pokea katika jina la Yesu, pokea huo ushindi, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo kuinuliwa, pokea msanda mpya kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Receive it now, receive it now, receive power. I say power, power from heaven above, power from the throne of God, power, power from the Elohim, power from Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, our God who never fails. May the Lord be the rock of your salvation. May the Lord Jesus be the horn of your salvation. In the name of Jesus, be renewed now. Be renewed now. Be renewed now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu sikiza na usikiza vizuri. Haijalishi uko na miaka gapi, lakini natukutangazia
utahudumu katika nyumba ya Bwana. Utahudumu, utatetea ufalme wa mbinguni. You are not a simple person. You are great in the kingdom of God. Gotira makania ndo marona wena miaka igana. Gotira makania marakwera no wacereirwo. Gotira makania marakwera we mucerere. Gotira makania marakwera we mukoro. Ndoka gugutangathira ate we handu tareirwo uthamaki-inĩ wa Ngai. We handu tareirwo harahoka urutire Ngai wa kwera. Harahoka gocithie Ngai wa Isiraeli. In the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndaratha ndakorathira ati maundu mero ni marekeka thiini waku. Ngai ndanarehe service ino tuhu. Ngai ndanarehe ciugo ciake tuhu. Ngai ndanatuma tutungate utungata wa iheo tuhu. In the name of Jesus Christ. If you believe it, say amen. If you believe it, jump for the Lord. Somebody jump for the Lord. Loga hau ole. Uga nedetekia na nedamukira otungata thiini wakwa. Kiria giothe gikuite nikiarikia kuriukio. Ndamukira hinya mweru. Ndigũcoka gũikara nyũmba. Nĩngũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ngatungatĩre mũnyũmbi kama akĩendaga na atekwenda. Ndaimono ihũte na irarĩre. Ndaimono inyote na ithirwo nĩ hinya. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pigia huyu Mungu wetu makofi. Mpigie makofi Mungu wetu. Say amen. Shout hallelujah. Hallelujah. Say Jesus. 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 Say thank you. Thank you. Thank you. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Pigia Yesu makofi. Pigia huyu Yesu wetu makofi. Ndiroka gwika undu mweru. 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 Rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere. Ũharĩrie mũhothi waku. Ũhorerie kĩheo gĩaku. Ũharĩrie ngoro yaku. Tondũ Ngai nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ. Hallelujah. Ndiroka gwĩka ũndũ mwerũ. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩtwo nĩ itono. Nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩtwo nĩ itono. Nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa. Tondũ nĩ ndĩroka
roka gwika undu mweru muthenya uyu wa umuthi ni tondu wa iheo citu iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ twarotaga iroto na rĩu tũrotaga iroto mathogothanio Ngai nĩ waiga nĩ woroka kũrĩha mwathani nĩ twakwambararia mũthĩnjĩri mwega nĩ tuonaga cioneki na rĩu tũticionaga mwathani Ngai waiga nĩ woroka kũrĩha nĩ twagũcokeria ngatho thengio nĩ ũkindĩru wa kiugo kĩu mwathani ũrathime Pastor Mwai kĩgongona kĩa matu-inĩ mwĩke maũndũ mega na mo ũtugi mwathani mũkinyie kũrĩa ũrenda mwathani mũhingũrĩre njĩra ciake ũrĩa ũkwenda mwathani o ũndũ ũmwe na ithuĩ baba mũndũ o mũndũ kĩheo gĩake mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twĩna ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene igeranio irambia muthenya wa rũciũ Ngai twĩna ciana mũthamaki wa thamaki na nĩ tũcihoeire kwa ihinda rĩrĩ hĩtũkĩte ona kwĩna ciana ingĩ cia bũrũri witũ mwathani cireka igeranio mũthĩnjĩri mwega twamaneana mbere-inĩ yaku Ngai twamaneana na kũrĩ we mũthamaki twamahoera mũthamaki wa thamaki nĩ tũiguire kũrĩ ciana irathiaga gũkenerera nĩgetha ciambie igerio mwathani marakuire othe mũthamaki twaigua kũrĩ o angĩ baba witũ mararwarire mwathani na matirĩ hali-inĩ njega Ngai no ithuĩ Ngai nĩ twagũthaitha mwathani twaiga gũtirĩ ũmwe witũ ũkũra gũtirĩ ũmwe witũ ũkũrwara gũtirĩ ũmwe witũ ũgatuĩka confused hĩndĩ ya kĩgerio gũtirĩ ũmwe witũ ũkagĩa na matũhũ hĩndĩ ya kĩgeranio gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga igeranio-inĩ ici mwathani twaneana ciana citũ moko-inĩ maku ciana iria ireka standard 6 ciana iria ireka standard 8 ona form 4 mũthamaki wa thamaki othe twamatega mbere-inĩ yaku Ngai tondũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ gĩtwĩkĩre ũndũ mwerũ mũthamaki marĩkĩrĩria no tũkũgoca rĩtwa rĩaku kĩmahithe mwathani nginya mũthenya wa igeranio na kuma hau Ngai ũkorwo hamwe nao mwathani metereire kĩgeranio kiume baba matware kũrĩa ũrenda Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru tũraiga nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ mũthamaki nĩ tondũ kũrĩ na mũthenya wa Friday wĩ mbere itũ mwathani wa mahoya ma First Friday kĩgongona kĩa riri twakĩambararia na kũrĩ we mwathani na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai tũkuonete wĩ wa mwena witũ baba kuma rĩrĩa mahoya mambĩrĩirie ndũrĩ watũtiganĩria mũthĩnjĩri ona rĩu ndũgũtũtiganĩria mwathani twahoya tha ciaku twahoya hinya waku twahoya hoti waku mwathani ndakũhoya baba na ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra ngoro-inĩ cia andũ a mũrigo mwathani wa gũthaithanĩra mũthenya ũcio mũthamaki na igũrũ rĩa ndungata ciaku mwathani Bishop John Gethire na Bishop Recho wa Ngarĩ meke maũndũ mega nĩ tondũ nĩo ene kĩoneki gĩkĩ baba marĩithio magitĩre o mamenyerere o matungatĩre ona ithuĩ tũmaimĩte thutha mũthamaki wa thamaki eke tũmaimage thutha twĩnyihĩtie tũkĩmenyaga nĩ kĩoneki kĩao tumĩte thutha Ngai ũkĩmeka wega na ithuĩ twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twagũcokeria ngatho baba na nĩ tondũ wa macini ici mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na kuria mũthamaki ahota gũci control thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai kĩu no kĩheo gĩaku mũthamaki ona inithia baba witũ na othe nyũmba-inĩ yaku ona arĩa mamũkĩria mwathani ithuothe gũtirĩ mũndũ taima na kanya thengio nĩ tondũ wao Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge amen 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 reke itue moko maitũ na igũrũ mwathani mũnene mũtugi na mũigua tha mwĩhokeku na mũthingu we Ngai kĩhoti na Ngai mũigua tha gũtarĩ ũndũ kũremaga mwathani tũinĩirwo tũkĩragwo atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waremwo atĩ nĩ ũgũtũbĩru Ngai tũinĩirwo tũkĩragwo wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu mwathani tũhunjĩirio kiugo gĩaku mũthamaki roho waku agatũtungatĩra mwathani twagũcokeria ngatho Ngai narĩo ihinda rĩrĩ baba na niĩ ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndaria kĩrathimo mũthamaki wa thamaki igũrũ wa ndungata ciaku mũthamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona igũrũ rĩa twana twa tũhĩ na twa tũirĩtu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Bishop John Gethire na Bishop Recho wa Ngarĩ ndaria kĩrathimo ithe witũ wa matu-inĩ kĩa wega waku mwathani ũgitĩri mwega wiki ĩno mwathani ũtugi mwega wiki ĩno mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na kĩa mabataro wiki ĩno mwathani ndaria kĩrathimo Jehova Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo wathanĩte atĩ andũ aku marathimagwo mũthamaki wa Isiraeli na niĩ ndaiga kĩrathimo gĩkĩ kĩromakinyĩrĩra mũthamaki
kimatware nginya kwao mĩciĩ, kĩrathime mĩciĩ yao, kĩrathime atumia arĩa tũtarĩ nao kanitha-inĩ na tũrĩ athuri gũkũ, kĩrathime athuri arĩa matarĩ gũkũ na tũrĩ atumia twĩ gũkũ, kĩrathime ciana iria ci mĩciĩ na tũtirĩ nacio Ngai ithe witũ, kĩrathimo gĩkĩ kĩrokinyĩra nginya indo iria tũhete, igĩtũikarĩrĩria nginya iria ingĩ ũgũtũhe mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na wona weka ũguo mũthĩnjĩri mũnene, ngumo no gũcigũcokerere ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩtagwo mũthĩ rĩtũrĩte. Ndaria kĩrathimo gĩa thayũ igũrũ rĩa andũ a Mwathani, ndaria kĩrathimo gĩa gĩkeno igũrũ rĩa andũ a Mwathani, ndaria kĩrathimo kĩa mbeca igũrũ rĩa andũ a Mwathani, ndaria kĩrathimo kĩa indo ciothe igũrũ rĩa andũ a mũthamaki, ndaria kĩrathimo kĩa maũndũ mothe Ngai ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki, nawe uma ciugo icio thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrathimane, rathĩra mũndũ, caria mũrata, mũrathĩra maũndũ mega, o ta ũrĩa we ũkĩenda ũrathĩrwo maũndũ mega. Rathĩra mũndũ maũndũ mega, Jehova arokũrathima na gũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimane, Rathima mũndũ, rathĩra mũndũ, caria mũrata ũngĩ. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Rathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra maũndũ mega. Archbishop John Gĩthirĩ, rathĩra maũndũ mega. Bishop Rachel Wangari, tũrathimane, marathĩra maũndũ mega, rathĩra maũndũ tũmarathĩra maũndũ mega. Rathima mũno magwete na rĩtwa maũndũ mega. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimane, tũrathime mami witũ, nĩgetha nyondo ciake ciumagĩre iria rĩingĩ tũkanyotoka. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Bishop Rachel Wangari, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na ũgĩage na thayũ. Tũrathimane, tũrathime kĩgongona na arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ, tũrathĩre kĩgongona maũndũ mega na arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathime kũrĩa macini citũ ciothe ikoragwo, tũrorie maitho maitũ na kũu, nĩtũmarathĩre maũndũ mega,
matikanage kĩndũ kĩega me wĩra-inĩ. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime amwĩke wega. Mũrĩ andũ a goro, mũrĩ andũ a bata. Mwĩ indo ndure wega nĩ Ngai, mwĩ indo cia kũmenyererwo, mwĩ indo cia kũrĩithio wega nĩ Ngai. Na ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai no tũkũmũrĩithia wega kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Na ithuothe twendane, tũtũre twendanĩte atĩ mũkamenyeka mũrĩ arutwo akwa mwatũra mwendaine. Ithe itiguo tũtũre twĩkĩte atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Kwĩna mahoya mũthenya wa Friday na nĩ ngũragia mũnjĩre mũthenya ũrĩa mũkwenda tũke nĩ ũndũ wa mahoya macio kwĩharĩrĩria, kana mũkwenda tũgĩũke mũthenya wa Thursday. Ngwathĩkana ũrĩa mũkũnjĩra tondũ wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe tũteithanie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.